gũthondeka maĩ maya gwata rĩu matikanacoke gũtũma kũgĩe gĩkuũ kana matũme bũrũri ũhunithie ũhiũ. Rekei tũhoe. Baba mwega na mũtugi, nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tuoka twĩnyihĩtie mũno mbere yaku rũcinĩ rũrũ, tũgĩgũcokeria ngatho, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku, tukiuga we mwega, we mũthingu, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Nĩ wega Mwathani nĩ gũtũkinyĩria gĩikaro gĩkĩ. Nĩ wega Mwathani nĩ gũtũkinyĩria nyũmba yaku Ngai, tondũ nĩ twakwĩrire mũthenya wa kiumia ũngĩgatũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ no tũgagũcokeria ngatho. Oya ngumo na ũgooci Mwathani. Rĩu nĩ tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagwĩta Mwathani na nĩgetha wambanĩrĩria hamwe na ithuĩ gĩtagatĩ-inĩ ona kĩrĩkĩrĩro Mwathani. Ngumo na ũgooci no tũrĩgũcokeria wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Praise and worship. Amen. Bwana asifiwe. God is good. Tukemo kama kuna igoro ohore Mwathani rohero wega muno. Tugerie kugoca Mwathani. Hallelujah. Ngayore mwega, ngayore mwega. Ngayore mwega, ngayore. Ngayore mwega, ngayore mwega. Ngayore mwega, ngayore mwega. Twakwa bararia toigawe mwega. Ngayore mwega, ngayore mwega. Ngayore
Abararia moko makwa ndoigane. Ni wega muno. Ahoro macio magwĩka marĩa mothe. Ni ngũtũũra ngũgoocaga nyũmba-inĩ. Cia andũ arĩa atheru nĩguo na cia thimũ Mũrungu ũrĩ tha nĩ waheire nĩgetha kũmenyithagia bata wa ngoro harĩa ndũrĩaga ũndegagĩra matũno akahingia moko aya moko makuĩra Mwathani nĩ wega mũno ũndũ wa mawĩka marĩa ni ngũtũũra ngũgoocaga nyũmba-inĩ nacio cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocagĩra.
tũgũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twaimũra wewe hinya Ngai ũngĩ ũhana tawe wewe Bwana ni wa kuabudiwa Mwathani wewe wa kũgocwo na kwambarario thiĩ na mbere gũkaĩra Mwathani na ũcinĩrwo mothe nĩ tondũ nĩ Ngai mwega nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai wa kĩgongona gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ twagũthathaiya Jehova gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta wewe wa mwanya Father in your presence we are welcome tunakuja na mioyo ambayo imenyenyekea mbele zako Bwana turehemu pray that you may have your way in our hearts Jesus Lord wewe Ngai mwema gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova hallelujah twambararia moko maitũ twagũtĩĩa Jehova tiga wewe Ngai mwema gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Thank you, Jehovah. Tunakuabudu Jehova. Tunanyenyekea mbele zako. Kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Inuliwe Bwana. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jehovah, we bless your name. Thank you, Jesus, you're great. Unaweza Bwana. Mamlaka na nguvu zote ni zako. Tunakuabudu. Tunaliheshimu jina lako. Wewe ni mwema. Thank you, Jesus. Siakwitire mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie itherũ Ebeneza nĩwe mũtũ hinya amũkĩra ngatho citũ Siakwitire mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha itherũ Ebeneza nĩwe mũtũ hinya amũkĩra Moko maitũ twĩra Mwathani nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, we ũtũũraga tene na tene. Rĩtwa rĩaku nĩ inene gũkĩra marĩtwa mangĩ mothe. Amũkĩra ngatho citũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngatho citũ, we ũtũũraga tene na tene Ngai. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twakwĩnyihĩria na twagũtĩĩa na twabararia rĩtwa rĩaku tũkiugaga ũũ nĩguo wĩkaga andũ aku Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, tũgĩgũthaithaga, tũgĩgũgocaga Jehova Ngai. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku Mwathani, we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Nĩwe warĩ kuo kĩambĩrĩria na nĩwe wĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ, na we nĩwe ũgũtũũra tene ona tene. Nĩkĩo Mwathani tũrakũinamĩrĩra tũkiugaga gũthera nĩwe Ngai wa igũrũ. Gũtirĩ ũngĩ tũngĩiganania nawe gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa ona kũu gwaku igũrũ tiga we Ngai. We Ngai nĩ twagũtĩĩa ona nĩ twakũnenehia. Amũkĩra ngatho citũ Ngai. Unastahili sifa, unastahili kuabudiwa. Ithe witũ tũnganĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku tũtarĩ na mĩbango ĩngĩ Ngai, o tiga Mwathani gũgũtĩĩa na gũkwambararia tũkiugaga nĩwe Ngai. Ithe witũ nginya gwĩtĩkĩra tũkinye thĩinĩ wa nyũmba ĩno we nĩ gũtĩkĩte guoko gwaku. Wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ Ngai. Nĩ twakũgatha, nĩ twagũtĩĩa. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, tũkĩheraga mehia maitũ Jehova Ngai. Nĩ tondũ Jehova Ngai ithe witũ nĩ tũkwĩhĩtia na kwaria na gwĩka ona gwĩciria. Meciria maitũ Mwathani magathugunda maũndũ matagĩrĩire. Meciria maitũ Mwathani magatũtwarĩrĩria kũndũ gũtagĩrĩire Ngai. Maitho maitũ Mwathani makerorera maũndũ matagĩrĩire. Ithe witũ magũrũ maitũ magatũtwarĩrĩria kũndũ gũtagĩrĩire. Moko maitũ makahutia indo itagĩrĩire Ngai. Na rĩu Mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũtiagĩrĩire gwĩtwo ciana ciaku Ngai. Tũtiagĩrĩire gwĩtwo andũ aku Mwathani, ona tũtiagĩrĩire gũthengerera mbere yaku Jehova Ngai wa igũrũ, no kũhĩtũkĩra thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Ithe witũ nĩ twahera mehia maitũ mothe Ngai, tũkiugaga Jehova Ngai thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ, ĩrĩa ĩtheragia mehia na ĩgatuohera na ĩgatũthambia. Ĩtũthambia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha Mwathani kũhĩtũkĩra thakame ya mũrũguo Jesu rĩ, twĩtĩke ciana ciaku Ngai, twĩtĩke ndungata ciaku Mwathani, twĩtĩke andũ aku Mwathani, tũhote gũgũteithia Mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwega Jehova Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũtheria. Tha ciaku nĩ nyingĩ mũno Mwathani, reke tha ciaku itũkinyĩre rũcinĩ rũrũ. Ithe witũ ũtugi waku nĩ mũingĩ mũno, reke ũtugi waku ũtũkinyĩre rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani tondũ wa kuohera mũthuri wĩ nyũmba ĩno, nĩ wega Mwathani tondũ wa kuohera mũtumia wĩ nyũmba ĩno Ngai, nĩ wega Mwathani tondũ wa kuohera mũyuthi na mwana wĩ nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twetia hinya waku Ngai, nĩ twetia roho waku mũtheru, na nĩgetha tũtawarĩre mahinda-inĩ maya Ngai. Mwathani nĩ tũrahingũra ngoro citũ na kũrĩ we, na nĩgetha Mwathani ũtwarĩrie tũthondeke Mwathani, na nĩgetha tũikare ũrĩa ũngĩenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ mũtheru mũno, wĩ mũtheru Jehova Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarĩria. Twahingũra ngoro citũ na meciria, na nĩgetha Mwathani ũtũmbe na rĩũmba rĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũthondeke rĩngĩ Mwathani, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Ũrogocwo mũno Ngai wa igũrũ, twanengeranĩra kĩgongona gĩkĩ mbere yaku Mwathani. Ithe witũ githĩ tu ũratwĩrire atĩ kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo tũrĩteng'eraga na Mwathani tũkona wega. Githĩ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ tigĩ ũrakĩiyũririe na hinya waku, na nĩgetha tuoka tũkaigua wega. Ngoro citũ igekĩrwo hinya, ngoro citũ ikambarario rĩngĩ, ngoro citũ ikariũkio rĩngĩ Jehova Ngai. Tũkĩte Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, na nĩgetha ũtũteithĩrie kuo Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani tondũ wa kanitha ũyũ ũtũhete. Ithe witũ twawambararia guoko-inĩ gwaku Jehova, nĩgetha Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ithe witũ tuoka nyũmba-inĩ ĩno Mwathani,
ithe witũ tũkamũkĩrwo rĩngĩ Ngai, tũkaheo hinya rĩngĩ Mwathani, ithuĩ tuĩte nyũmba ĩno kĩhonokero Ngai, na nĩgetha mũndũ wothe ateng'era kuo akona wega, agacemania na hinya waku Ngai, agacemania na Roho waku Mũtheru, agoka akahona Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Mwathani tondũ ũtongoria wa kanitha, nĩ wega nĩ tondũ wa mũtungatĩri witũ, nĩ wega Mwathani nginya nĩ tondũ wa athuri a kanitha, nĩ wega nĩ tondũ wa deacon Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa members Ngai, ithuothe Jehova Ngai wa igũrũ, ithe witũ twahoya atĩrĩrĩ Jehova, ũtũiyũrie na Roho waku Mũtheru, na nĩgetha Mwathani tũgũtungate Mwathani na mana Roho, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ũtungata wothe ũrĩa Mwathani tũrĩtungatagĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno, ithe witũ nĩ ũrĩkoragwo ũgĩtũkũria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakũgoca, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ Mwathani maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Mwathani tondũ wa mĩciĩ itũ Ngai, twamĩambararia na kũrĩ we Jehova Ngai wa igũrũ, ithe witũ nĩ tondũ nĩ mĩciĩ nĩ ũtũhete Ngai, tũkĩririkanaga ciana citũ iria twĩ nacio na iria ikũraihu, ona iria irĩ mathukuru Jehova Ngai, nĩ twacigitĩra na thakame ya gatũrũme, nĩ twaria kĩrathimo thĩinĩ wa igũrũ rĩao Mwathani tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ twaria Mwathani ũmagitĩre na njĩra ya mwanya. Mwathani twahoya Ngai wa igũrũ, ithe witũ wĩtĩkĩre kũmahitha ũhitho-inĩ waku Ngai, nĩ tondũ Mwathani kũrĩa marĩ na marathomera kũrĩ na mogwati maingĩ mũno Jehova Ngai, no ithe witũ nĩ tũraria kiugo tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, atĩ nĩ ũkũmatũria na nĩ ũkũmagitĩra, nĩ ũkũmeherania na maũndũ marĩa mothe Saitani amabangĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrogathwo, ũrotũgĩra mũno, nĩ tondũ Jehova Ngai we nĩ ũgwĩka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani nĩ tũrambararia bũrũri witũ na kũrĩ we, bũrũri ũyũ nĩwe ũratũheire, na rĩu Jehova Ngai wa igũrũ nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ ithe witũ gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku. Ithe witũ tũtingĩũra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, o ũrĩa ũikarĩte Mwathani we nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Ithe tiwe ũratwĩrire na kiugo gĩaku atĩ tũngĩkarũgama mwanya-inĩ nĩ ũkahonia bũrũri witũ, tũngĩkagũthaitha Jehova Ngai nĩ ũkahonia bũrũri witũ. Bũrũri witũ Jehova Ngai twaũneana moko-inĩ maku, tũkĩhoyaga Mwathani ũũrathime, tũkĩhoyaga Mwathani ũũgarũre, tũkĩhoyaga Mwathani ũtuĩke gĩtũũro gitũ kĩega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu Jehova Ngai wa igũrũ, ithe witũ nĩ tũraneana ũtongoria wothe wa bũrũri thĩinĩ wa mbere yaku Mwathani. Ithe kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Mwathani twahoya atĩrĩrĩ, ithe witũ magĩtũtongoria matongorie o maihũrĩtwo nĩ hinya waku, we ũkĩmahutagia na guoko gwaku Ngai, ũkĩmonagia njĩra, ũkĩmonagia ũrĩa megũikara, ũkĩmonagia direction iria mekuoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. Mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai twahoya ũtũcerere, nĩ tũretia hinya waku kuma igũrũ. Mũndũ wothe ũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai, twagũthaitha na twakũhoya Ngai wa igũrũ, ndakaume ũrĩa okire Ngai, reke Mwathani ũmũcenjie ũrĩa ũkire arwarĩte Ngai wa igũrũ, reke ũtuĩke wa kũmũhonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũkĩte orĩtwo nĩ hinya, ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa ũthondekete Ngai atĩ nĩ egwĩkĩrwo hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũkĩte atakũmenyete Mwathani, ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa ũthondekete kũhĩtũkĩra hinya waku nĩ egũkũmenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke Mwathani ũtwarĩrie na ũtwĩke wega, reke hinya wa Roho Mũtheru ũcere kũrĩ mũndũ o wothe Ngai wa igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho na twakũnenehia, twauga wĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ icio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen.
Bwana asifiwe. Keitu mahurire ruhi nigututongoria wega uguo. Ngai wa muoyo wala mũrathima. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũgũtongorio nĩ Elder Catherine kũhoera ciana na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Bwana Yesu asifiwe. Ciana, watoto wote kujeni. Na sasa hii nataka 2 boys, 2 girls only. Gai mami. Praise God again. My name is Linet Wanjikodor and I have a song. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Eswaki wa enjini. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Things are very better. Things are very better. When the Lord is on the cross, things are very better. Tumpigie makofi. Praise God again. My name is Trisha Modon. I have song. See. Deep and wide, that I found it deep and wide. Thank you. Amen. Tumpigie makofi. Praise God again. My name is Benson and I have a song. My Bible and I. My Bible and I. Oh, what a wonderful Bible that God gave without measure. We are traveling together. My Bible and I, my sister and I, my sister and I. Oh, what a wonderful sister that God gave without measure. We are traveling together. My sister and I. Santi. Murega. Kwa maretwa nejetagwo Jadeni wa Matimo wa Jero na ne kugweinera. Yanitosha neema ya Mungu ndiyo uzima, kuyatambua kwenye mafumbufu yangu ndipo nguvu zake zatinia. Asanti. Sasa nataka kuwanyima nyinyi. Tuimbe next time. The last. Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me. Amen. Thank you. Asanteni sana. Tusimame. Asiali turugame. Nani atatuongoza? Apostles' Creed na Kikuyu. Nani? Kikuyu. Sawa. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, arĩ waikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tufunge macho tuombe, tuhinge maitho tuhoe. Nĩtwagũtĩĩa Ngai na ningĩ nĩtwakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku Ngai, nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga kuona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ona gũtũkinyanĩria mahinda ta maya Mũrungu mwega. Thengio nĩ tondũ nĩwetĩkĩra tũgĩe na ũgooci waku Ngai. Na rĩu Mwathani nĩtuoka mbere-inĩ yaku Jehova, tũgĩkwambararia na tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ nĩũtũhete ciana ciĩngerenwa Ngai. Mwathani tũrahoya wega waku oro maigana Jehova, tũrahoya ũmaragicĩrie na thakame ĩyo waitire mũtharaba-inĩ, riumagarĩro na
ihũndũkĩro rĩa ciana ici Ngai, mũtũrĩre wao Mwathani ũtuĩke wa kũmarathima, me thukuru, me kũrĩa kũngĩ, ona me mĩciĩ-inĩ Ngai, ona magĩthaka Jehova, twahoya magitĩre na thakame yaku Ngai. Nĩ tũĩ Mwathani wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩa ciana citũ, nĩ tũĩ Ngai nĩ ũkũmakinyĩria, naguo mũbango mũru wa mũcukani igũrũ rĩa ciana citũ nĩ twaregana nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrathimĩra ciana ici ciĩ haha, ona iria itarĩ haha Ngai, ona arĩa akũrũ Mwathani ũkũrĩa marĩ Ngai, maririkane no meke wega, arĩa me thukuru magitĩre na wega waku Ngai, matuĩke a gwĩkwo wega nĩwe. Ciana citũ twĩrĩte ticio cia kũrigia, ĩndĩ nĩcio cia gũtongoria maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Tũrathimĩre ciana citũ, ona iria cigwatĩtwo mĩgwate nĩ mũcukani Ngai, nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai, tuohorere ciana citũ Ngai, tuohorere Mũrungu we ũtũũraga muoyo, ũcihonokie Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũngĩkorwo kwĩ mũciĩ wĩna kĩrĩro nĩ tondũ he mwana ũmwe ũgwatĩtwo mĩgwate nĩ ngoma Ngai, twahoya mũhonokie Ngai, naguo mũciĩ ũcio na aciari acio Ngai, ũmagirie maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrauga ciana citũ nĩ ndathime, tũrauga ciana citũ nĩ igwĩkwo wega nĩwe Ngai, Mwathani matongorie wega-inĩ waku. Na ithuĩ tũrĩ aciari Jehova rĩ, twahoya ũtuĩke wa gũtũhe hinya wa gũcitungata, o ũrĩa Mwathani watũheire kĩrathimo Ngai rĩ, twahoya ũtũhe ũũgĩ Ngai, tũkĩaria nao na tũgĩka marĩa mothe tũreka, tũhe ũũgĩ Jehova, na iguo Ngai cituĩke cia kũrathimwo nĩo Ngai. Tũhe hinya na wa gũcitungata na indo iria tũhete Ngai, twahoya tũhe mawĩra tũhote gũtungata ciana ici, namo mawĩra marĩa namo tũhete Ngai, twahoya ũtuĩke wa kũmarathima Jehova, na nĩguo tũhote kũrũgama na ciana citũ. Na nĩ twahoya na macio manini Jehova, twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ twahoya na ningĩ twetĩkia, amen. Twendeni darasani. Asante sana Elder Catherine, tũhũrĩre Elder Catherine rũhĩ. Ciana citũ ithiĩ kĩrathi na thayũ na Mwathani, ona magĩthiĩ mid-term Ngai atwarane nao, ona makĩinũka kũrĩ aciari Ngai atwarane nao, amarigicĩrie na thakame yake, ona rĩrĩa megũikarania na aciari, na nĩgetha maikaranie na thayũ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ aini atiganĩte, tũkũigua tũkĩgoca Ngai na aini matiganĩte, na tũkwambĩrĩrio nĩ EVC na praise and worship. EVC na praise and worship. Israeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa, Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩa nderũĩ gatagatĩ, nacio ciana cianyu igĩkagũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩane, mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa mwakũrirwo kobo-inĩ, guoko kwa Jehova kwĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, uona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai, nacio ciana cianyu igĩkamũria, mũgaciĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ, ciamumaga thutha njĩra-inĩ, hĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania, gũgĩtũma ciothe ininwo ciothe cianinĩirwo biũ iria-inĩ, guoko kwa Jehova kwĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko gwa Ngai, nao arutwo mona nĩ megũthira, magũkaĩire no
egwĩka kĩhoreria uona makũmbĩ horo ũcio kĩandĩkwo tũthomage guoko gwaku no kwahũthĩkire na Daudi akĩũraga Goliathũ kĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwakuo noguo gũkĩandĩkwo tũthomage guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai namo maũndũ marĩa ũrĩtwĩkagĩra nĩtũrĩkaga ũndũ wa gũtũma gũtũre kũririkana gwatĩ ũyũ nĩ Jehova watwĩkĩire nacio ciana citũ ingĩgatũria tũgaciĩra rĩrĩa wekaga ũũ maũndũ mothe marũgamĩte mũgambo waku wathĩkĩrwo guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Thank you so much, EVC. Nito Lois Wajogo. na nĩngũgoca Ngai na rwĩmbo. Mũrĩmi mũgũnda ekĩraga kĩyo mũgũnda-inĩ wake arĩ na mwĩhoko geterera mbura ĩrĩa ya mbere nginya ya mũthia agetha maciaro ma mũtĩ nĩmo monanagia mũtĩ nĩ mũkũyũ kana nĩ mũgumo nĩ tondũ ngũyũ itituo mĩigua-inĩ ĩkana ngano maya-inĩ manyeki Mwathani agereire handũ mũgũnda-inĩ akĩona mũkũyũ wĩ mũruru mũno ningĩ aingĩra thĩinĩ kũrora maciaro yakinya ho ndakorire kĩndũ maciaro ma mũtĩ nĩmo monanagia mũtĩ nĩ mũkũyũ kana nĩ mũgumo nĩ tondũ ngũyũ itituo mĩigua-inĩ ĩkana ngano maya-inĩ manyeki nĩ kwarĩ na ũgwati kũu mũgũnda-inĩ na nokĩo Mwathani kuhagĩrĩria ho ĩndĩ aingĩra thĩinĩ kũrora maciaro yakinya ho ndakorire kĩndũ Mwathani oimbũrire nĩ niĩ mũthabibũ na ithuĩ tũrĩ honge awa mũrĩmĩri rũhonge o ruothe rwĩ maciaro mega no rũngĩthererio rũngĩciara mũno maciaro ma mũtĩ nĩmo monanagia mũtĩ nĩ mũkũyũ kana nĩ mũgumo tondũ ngũyũ itituo mĩigua-inĩ ĩkana ngano maya-inĩ manyeki mũkũyũ kĩoneka nĩ warĩ mũruru na nokĩo Mwathani kuhagĩrĩria ho na niĩ nĩ ngũkũria no kiuge ũrĩ mwega no kũria Mwathani nĩonaga maciaro harĩ ihoya rĩakwa nĩ ũciare maciaro ciĩko cionanagie wĩ mũrutwo wake tondũ kwĩ mũthenya Mwathani atanyĩte wĩtagwo ũmũthĩ na ndũgetwo rũciũ maciaro ma mũtĩ nĩmo monanagia mũtĩ nĩ mũkũyũ kana nĩ mũgumo nĩ tondũ ngũyũ itituo mĩigua-inĩ ĩkana ngano maya-inĩ manyeki. Thank you so much, choir.
tũmahũrĩre rũhĩ. Thank you mũno kwaya, Ngai amũrathime. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũgwĩta our session clerk nĩgetha atwanĩrĩre maũndũ marĩa meho. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgwĩka mweke gaka handũ-inĩ ha parish minister na handũ-inĩ ha clerk session. Ndĩmũkaribishe inyuothe mwĩigue mwe harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere kũgoca Mwathani na karibu nyote. Hihi ũngĩkorwo wĩ mũgeni nĩ rĩa mbere gũkorwo ũgĩthoma hamwe na ithuĩ, no tũkũrie na gĩtĩo rũgame. Labda wewe ni mgeni, ni siku ya kwanza kushiriki hapa, naweza simama ili tukajuana. Na ũkũgwetwo kwĩgweta marĩtwa kũrĩa umĩte na ũrĩa ũtarainie na Mwathani na maũndũ macio within a very few seconds. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Joshua Mwikumi na Rangwe. Mimi nimetoka Meru, lakini Yesu ni mwema, ameokoa maisha yangu na kunitunza vyema. Ni Yesu mwema. Nimekuja kujulia hali ndugu yangu hapa, anaitwa Ezekiel na bibi yake anaitwa Mercy Ezekiel, ambao wanakujanga kwa hii kanisa, lakini leo hatuja kuja na wao. Nimewacha, niliamkia tu nikawaambia nataka kwenda kanisa. Wakaniuliza ni wapi? Nikawaambia ni ile kanisa yenu ya Mkuyu. Kwa hivyo niko hapa kushiriki pamoja na muwe na wakati mwema, na nimependelea ile injili inaendelea hapa na mipangilio. Asanteni na Mungu awabariki. Nashiriki na kanisa EAPC huko kwetu Meru. Asanteni. Asante Joshua, karibisha na makofi. Karibu. Utatupatia majina ya hao ndugu tuwafuate, tujue kwa nini wako kuja leo. Asante. Bwana asifiwe. Naitwa Mercy, nimetoka na Darwa, na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Amen. Asante, let's appreciate her. Praise God. Mimi naitwa Betty, nimetoka Tharaka Nithi County, naishi Monroe. Leo ni siku ya kwanza nimekuja kushiriki na nyinyi. Huwa na watch kwa TV. Asanteni. Asante Betty. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Charles, ndirĩ mũgeni, na kũmũmisi ndaigua ndamũmisi mũno. Ndauga no nginya nduke ndĩmũgeithie. Hallelujah. Na tondũ kĩrĩ mũhunjia ndingĩaga kũgweta scripture ĩmwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Colossians 1 chapter. Please ndĩmũthomere. Colossians 1 kwambĩrĩria 9 ĩroiga ũũ. Ndaigua tu no nginya njĩre andũ a Mũkũyũ ũguo. Paulo agĩthiũrũrũka makanitha maingĩ marĩa atũraga athiaga rĩ, umwe wa makanitha marĩa agerire nĩ Akolosai. Akĩmera ũũ, Colossians 1:9, nĩ ũndũ wa ũguo ona ithuĩ rĩ, gwata mũthenya ũrĩa twaiguire ũhoro wanyu rĩ, tũtigithagĩria kũmũhoera na kũmũthaithanĩrĩra atĩ Ngai amũihũrie 1 ũmenyo wa kũmenya ũrĩa endaga, 2 amũhe ũũgĩ, 3 ũtaũku wothe wa maũndũ ma kĩroho. Verse 10 ĩyo ĩkũrehe kĩ? Nĩguo mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire andũ a Mwathani, na mũmũkenagie maũndũ-inĩ mothe, mũgĩciaraga maciaro mawĩra-inĩ marĩa mothe mega mũrutaga. Mwathani amũrathime mũno. Thank you. So tuko na wageni wawili, wageni tusimame tena. Kuna mwingine kule juu. Okay. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Maina, na nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkorwo ndĩ kanitha-inĩ wa PCA especially na gũkũ, na njũkĩte he mũndũ ũkoretwo hakuhĩ na ni mũno akĩnjokia kanitha-inĩ, tondũ kwa kahinda kanene nĩ ndĩrakoretwo njĩrĩte, na mũndũ ũcio nĩ ndehete mũno hakuhĩ na kanitha, na ngona ũndũ ũcio ũkĩnjakanie na nĩ ngenete. No ũtũmĩte ngoka gũkũ, na ni wĩtĩkio wakwa bado no ndĩrenda kũ revive, tondũ he handũ ũrahurũkĩte. Thank you. Thank you. Tunakukaribisha.
no koretwo agĩgũkũ encourage? Mr. Muriithi. Mr. Muriithi? Oh. Oh, we thank you, Mr. Muriithi. He's doing a good work. He's the member of EVC. So we thank God. Bwana Joshua, karibu. Tumesikia hiyo familia kuna mtu ako hasikii vizuri. I think that's why they never came. Tunaomba wasimame. Wageni wetu tena tusimame. Tuwakaribishe kirasmi. Wageni tusimame tena. God bless you. Umuthi turatongorio ni EVC, turatongorio ni EVC. They are here and they were here very early in the morning and they look very beautiful in white shirt. Let's appreciate them. The EVC. God bless you. Ni wira mwega murathi na mbere kurutira mwathani. Ngai athio na mbere kumutongoria. Sunday coming tugakorwo na Christian education. Christian education ni amako me duty. Na kiumia kiao kiranjĩrĩria muthenya wa rũciũ na nĩ tũĩ mena activities makĩrĩ nacio. Koguo Christian education mũnyite ũndũ ũcio ũguo kũrĩ na mũthiĩ na mbere gũkĩhoera kiumia kĩu nĩgetha mũthenya wa Sunday gũkagĩa na ũhotani. Thĩinĩ wa first service ya English nĩ tuma na readmission na adult baptism na mũtungatĩri nĩ abatithirie 3 adult na readmission ya andũ 17. We thank God. The church is growing. Let's appreciate God for that. Na no tumana Holy Communion. Na it was well attended by over 425 people. That's a big number. So we thank God that the church is still growing. Nĩ tũrĩ na ciana cikinyĩte hĩndĩ ya gũbatithio. Na ũhoro ũcio nĩ mũharĩrĩrie mweri wa March, 23rd of March nĩguo ciana icio igabatithio. Na tukoria acio mena ciana na ni full members maheane marĩtwa kwĩ elders nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere gũkĩharĩrĩrio. Brigade nĩ tũrĩ na ũhoro ũcio wa brass band instrument ciao cia tũrumbeta tũrĩa mahuhaga nĩgetha nyĩmbo ciao ikĩgĩe cama na mũtararĩko wa nyĩmbo icio ũgagĩkinyĩra mwathani. Koguo ũhoro ũcio ũkĩrĩ ho na nĩ tũracokia ngatho kũrĩ district irĩkĩtie. Our district ni ahetwo target ya 115,000 na gwĩ district ta ithatũ cirĩkĩtie ũhoro ũcio. Koguo district iria itahotete kũrĩkia tũkĩrĩ na gwĩcia nĩ ta kiumia kĩmwe kana ciumia igĩrĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkinyanĩre. Koguo within those 2 weeks Ngai atũteithie nĩgetha tũhote kũ raise that amount nĩgetha tũhote kũrĩkia ũhoro ũcio wa kũgũra instrument icio cia brass band for the brigade nĩ ũndũ wa ku enrich the music industry. Koguo deadline ni 9th of March na andũ no marathi gũkĩharĩrĩria. Treasurer nĩ atwĩrĩte there are 3 districts that have completed, so we hope even the other district no tũrathi na mbere gũkĩharĩrĩria. District fellowship cia muthenya wa Wednesday cirĩ oho. Muthenya wa Wednesday no district citũ cigũthi na mbere kwĩharĩrĩria kũrĩa district icemanagia andũ nĩ maranagĩria na makamenya nĩ mathaa marĩkũ na ũhoro ũcio kĩrĩ mwega. Koguo 26 of February Wednesday tũririkane ũhoro wa mahoya macio ma ngwatanĩro. Nĩ tũrĩ na proposed seminar seminar ya atongoria othe arĩa macagũrirwo 2024-2025 nayo ĩbangĩirwo mũthenya wa 8th of March. Koguo we mũtongoria put it in your calendar nĩgetha mũthenya wa 8th March wakinya tũgacemania nĩgetha tũgĩe na seminar ĩyo. Icera rĩa pastoral visitation rĩrĩa mũtungatĩri na evangelist na deacons na members mokaga magacera thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tũkagĩa na fellowship na tũkahoya hamwe. No marathi na mbere mũthenya wa Tuesday nĩ Canaan district 25th of February. Bethel nĩ Friday
na hindi wengi Bethel nĩ mohetwo mũthenya ũngĩ no rĩu mũthenya ũrĩa mũhetwo nĩ Friday of 28th koguo mũstick na date ĩyo mũthenya ũcio ũngĩ mwahetwo wa Thursday ũrĩa no mĩbango ĩngĩ yumĩrĩte koguo Friday Bethel district El Shaddai Tuesday 4th of March El Shaddai Tuesday 4th of March and Bethsaida Thursday 6th of March Thursday 6th of March nĩ tũrĩ na mabuku maredio magũtũteithĩrĩria ũhoro wa gũkũra rĩretwo Pilgrim's Daily Devotion Book na ibuku rĩmwe nĩ ciringi 350 and there are few copies cigũkorwo cia available hau notice board-inĩ. Mission Board kĩama kĩa Mission Board nĩ kĩarĩ na mũcemanio mũthenya wa ira na macemania nĩ maragĩire na ofici na chair arĩkoragwo Monica Njuguna from EVC, vice chair Martin Mugambi from PCMF, secretary ni Evangelist Patrick Masharia, vice secretary ni Miri Kachege from Women's Guild, treasurer ni Anne Jerry from Church School, na thĩinĩ wa Mission Board ni kũrĩ subcommittee etagwo Board of Social Responsibility BSR, na subcommittee ĩyo arĩa marĩkoragwo members a committee ĩyo ni Eliud Ndung'u wa Nyongo from EVC, Ruth Njuguna from Brigade na Catherine Wambui from Youth. Koguo acio nĩo magũtongoria ũhoro wa Mission Board na Ngai wa mwathio na mbere kũmarathima magĩbanga mĩbango ĩrĩa ĩho. Nĩ tũrĩ na pulpit exchange program ya retired elders. Nĩ program tũhetwo nĩ presbytery itũ ya Ruiru na ũmũthĩ Elder Nugi nĩ athire kũrĩa Regis Parish na agĩtwarirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Edward Chege, Elder Edward. Koguo na ithuĩ nĩ tũkwagĩrĩrwo kwamũkĩra retired elders from Murera Parish no mũthenya ũrĩa magoka gũkũ nĩ wĩtĩkĩranĩtio no gatuĩka nĩ 13th of April nĩguo tũgakorwo na retired elders from Murera Parish. Members a Christian Education arĩa makoragwo me a parish committee a Christian Education nĩ andũ arĩa othe athure kũ represent district citũ nĩ makũrio matithie after this service nĩgetha mahote kwaranĩria. All members of Christian Education arĩa macagũrĩtwo na nĩo marepresentaga district citũ matithie after this service. Nĩ tũrĩ na edict of induction of a parish minister na nĩ ngũmĩthoma. To all congregations, Ruiru Presbytery, edict for the induction of a minister, Reverend Patrick M. Muthungu. This is to bring to your attention that the Presbytery of Ruiru has received an intimation from the Committee of the Appointment of Ministers that Reverend Patrick M. Muthungu, a minister of the Gospel, has been posted to Ruiru Town Parish in Ruiru Presbytery, and whereas the said Presbytery has adjudged and the said Reverend Patrick M. Muthungu to be qualified for the oversight of the parish and has resolved to induct him into the charge on Sunday 9th March 2025. Unless something occurs which may reasonably impede it, notice is here given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Patrick M. Muthungu, they should convey their objection to the Presbytery, which is to meet at PCA Ruiru Town Church on Sunday 9th March 2025 at 8:30 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the Presbytery will proceed without delay to induct the said minister into the said parish. So this is written to us by the order of Presbytery of Ruiru and signed by Reverend Joseph G. Ndung'u, the Presbytery clerk. I shall read assign that being the first reading. Macio nĩ mũtuma namo tũhoere marĩa twagĩrĩirwo kũhoera na tũhingie. Kuma hau during the English service nĩ tũricivire family igĩrĩ cigũkĩte on transfer na rita rĩrĩ harĩ ona family ĩngĩ ĩmwe ya kuma kũrĩa Riverside ya Antonina. The family of Antonina, karibuni, na spouse wake aretwo Sami Kieru. Let's appreciate them as they come.
Tukwenda kwamũkĩra andũ aya kana family ĩno ya Sami Kĩerũ. Nĩ mabũrũbirĩte maũndũ mothe marĩa mabũrũbiragwo nĩ kanitha mũndũ akĩũjoin kana akiuma parish ĩngĩ agĩũka parish ĩngĩ, na rĩu tũkĩrĩ na rũtha ruothe rwa gwĩka guo. Koguo nĩ ngũmũria mũrũgame nĩgetha tũkĩamũkĩre this family into our fold, na twĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ rĩu atige kuonekaga mũgeni gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ, na twĩkaga ũguo publicly as PCA nĩgetha ona tũgĩtungata na andũ acio tũgatungataga with all the authority, atĩ mũndũ ũcio nĩ mwĩtĩkĩrĩkĩku kũrĩ ithuĩ, na rĩu going forward gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩkĩmũgiria gũtungata harĩa hothe angĩonwo hamwagĩrĩire. Wacheni tuombe. Ithe witũ wa igũrũ na mũigua-tha, nĩ twagũcokeria ngatho mathaa maya, twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ũtugi waku igũrũ ritũ, ona ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtuonagĩrĩria na ũgĩtuonagia o mũndũ. Thengio nĩ ũndũ wa family ĩno ya Sami Kĩerũ na mũtumia wake ũrĩa twĩ nake Antonina, na family ĩno yothe gũtuĩka rĩu nĩ mokĩte na makabũrũbirũ maũndũ mothe magũtũma tũmetĩkĩre thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na rĩu Mwathani nĩ tũkwenda kũmahoera kĩrathimo as they now join this church officially, nĩgetha mathiĩ na mbere na gũgũtungatĩra, mathiĩ na mbere na kũ-exercise iheo iria wĩkĩrĩte thĩinĩ wao. Twahoya kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ yao, twahoya ũtũme matwende na ithuĩ ũtũme tũmende, na ithuothe hamwe na andũ aya ũtũme tuonanie ũrũmwe wa ngwatanĩro itũ nawe ũrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo mũhuro wa riũa. Gĩtũrathime no marathime no meke wega no matungatĩre, na Mwathani kĩrathimo kĩrĩa ũngĩenda kĩgerere kũrĩa gĩtũkinyĩre, ũrotũma hatikagĩa na mĩhaka ona ĩrĩkũ. Onakĩo kĩrathimo kĩrĩa ũngĩenda kiume harĩ ithuĩ kĩmakinyĩre Mwathani, ndũkareke kũgĩe na mĩhaka onayo gatagatĩ-inĩ kau. Gĩtũrathime Mwathani, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, amen. Karibu sana athuri, ũkani twamũkĩre. Unyite na guoko jikarage nawe ndĩkuĩrĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo jikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana Mwathani. Pigie makofi wanapoketi, and God bless you. Thank you. Then kuma hau nĩ tũrĩ na family ĩkũrathimirwo kĩhiko kĩao mũthenya wa ũmũthĩ, so we will enter into a wedding ceremony within the service. The family is Mr. and Mrs. Wahome from Ebenezer district. Karibuni. Tũkũhoya andũ acio moime harĩa nja kidogo nĩgetha tũmamũkĩre wega kanitha-inĩ, na DJ ũkĩrute wĩra mwega wa gũtũma maingĩre wega, na ithuĩ tũrũgame nĩgetha marehwo nĩ andũ acio mamarũgamĩrĩire,
twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwega rũhoreru moke ũguo as we celebrate God together with them. Ndiroĩ Wahome nĩ ekĩraga tai rĩu. Karibuni DJ. Good. Watu ikare thĩ na tuwashangilie na kwa makofi na nderemo. Rĩrĩa ũkumaga harĩa nja Wahome ndũnaigua, nĩngugĩte ndikwĩrĩgĩte wĩkĩrĩte tai. Koguo it's a great day. Rekei tũthiĩ na mbere in the interest of our time. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Mwathani, amĩaki marutaga o wĩra wa tũhũ. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, kuona atĩ tũtarĩ nawe tũtingĩhota gũgũkenia. Twagũthaitha ũgĩe hamwe na ithuĩ rĩu tũnganĩte nyũmba-inĩ ĩno yaku theru, na ũtũteithie na ũndũ wa Roho waku mũtheru nĩgetha tũkũhoe tũtarĩ na ũhinga, na ningĩ tũkũgoce twĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ wa ngoro citũ. Ningĩ atĩ meciria maitũ na ngoro citũ itongoragio nĩwe, nĩguo ithuothe tũhingagie o ũrĩa we wendete maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ningĩ tũgocithagie rĩtwa rĩaku rĩu itheru. Ngai we ũtwĩtĩte tũtuĩke mwĩrĩ ũmwe wa kanitha waku, nĩ tũgũgũthaitha ũtuohanie rĩu na arĩa othe magwetaga na makagocaga rĩtwa rĩaku rĩu itheru mahinda mothe ona kũndũ guothe, nĩgetha meciria-inĩ ona ngoro-inĩ citũ tuonanie ũrũmwe ũrĩa wonanagio nĩ kanitha waku ta mũhiki wa Jesu Kristo. Tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru rĩu tũnganĩte haha nĩguo atuohanie na wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ithuothe tuge: endwa akwa, tũnganĩte mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya me haha, tũhoe Ngai arathime ũhikania wa mũthuri ũyũ ti Wahome na mũtumia ũyũ ti Rũcĩ Njeri. Kũhikania rĩ ti ũndũ ũmenyagwo nĩ kanitha ũmwe kana ndini ĩmwe tu, nakuo kũhikania nĩ ũndũ wathanirwo nĩ Ngai o tene rĩrĩa andũ mombirwo, onake Mwathani witũ Jesu nĩ aũgathĩrĩirie mũno nĩ gũthiĩ kĩhikanio kĩrĩa kĩarĩ mũciĩ ũcio wetagwo Kana ya Galili. Andũ aya nĩ mahikanĩtie me mũthuri na mũtumia wake. Nĩ ũndũ ũcio andũ acio mahikania matuĩkaga mwĩrĩ o ũmwe na ngoro ĩmwe, matikoragwo marĩ erĩ no ũmwe. Maandĩko namo nĩ moigĩte atĩ ũhikania nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe, na ningĩ nĩ ũhoro mũtheru tondũ nĩ wa gũtuonereria ũrĩa Kristo nake magwatanĩtio na kanitha wake. Ningĩ nĩ ũhoro ũtũmenyithagia wendani wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo, na ũhoro ũcio nĩ ũrehagĩra andũ mwegemanĩrie wa gũkũ thĩ na ũndũ mwerũ. Na ndigũmũthomera ciugo cia Efeso 5 mweri wa 22 nginya 23, but in a nutshell ũhoro ũcio warĩtie ũhoro wa unity between husband and wife, na ũhoro ũcio ũkagerekanio na ũrĩa Jesu nake eyohithanĩtie na kanitha wake,
na ũgatũmenyithia atĩ mũthuri agĩrĩire kwenda mũtumia wake o ta ũrĩa Kristo endire kanitha, akĩya kũneana kana kwĩ sacrifice nĩ ũndũ waguo. Nake mũtumia agĩkĩrĩtwo athĩkagĩre mũthuri wake thĩinĩ wa Mwathani. Rĩu inyuerĩ na maheo microphone. Mũrorane, nĩ ndĩrona Wahome akĩenda kũrora mũndũ wa kaũndũ. Mũrorane wega ũguo. Ndĩmũrie nginya nĩ amũnyita. That's key, that's good, that's good. Ndĩmũrie nĩ mũkuga nama mwĩ mbere ya Ngai ũrĩa mũcirithia wa andũ othe, ona mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩ haha, atĩ inyuĩ mwĩ mũthuri na mũtumia wake kũringana na watho wa bũrũri ũyũ. Ongorwo nĩguo muge ĩ nĩguo inyuerĩ hamwe. Ĩ nĩguo. Nĩ mũgũtũrania hamwe ta Kristiano matukũ mothe ma muoyo wanyu inyuerĩ, hingo ya wega kana ya ũgwati, hingo ya ũtonga kana ũthĩni, hingo ya ndwari kana ũgima wa mwĩrĩ, mwendanage na mũkenanagie na mũgĩage na ngwatanĩro maũndũ-inĩ manyu mothe, o nginyagia rĩrĩa Ngai akamũtigithania ũmwe akua. Ongorwo nĩguo muge ĩ nĩguo. Ĩ nĩguo. Rĩu nĩ tũkũhoya, ongorwo hena icũhĩ mũroigĩte, nĩ maranjĩrĩte kaũndũ atĩ no mende gwĩkĩrana icũhĩ. Kanitha rũgamani nĩgetha tũhoere icũhĩ ici. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ kũrĩ indo nyingĩ cigagwo nĩ andũ cia kũmaririkania irĩkanĩro marĩkanĩra na cia kũmaririkania ikĩro makĩrĩte. Rĩu haha mbere itũ nĩ harĩ na icũhĩ gwĩkĩrwo nĩ andũ aya marehĩtanĩra ũmũthĩ na makarehe kĩhiko kĩao kĩrĩa gĩkĩirwo gwa thirikari nĩgetha kĩrathimwo nĩwe. Na tondũ nĩ mekwenda gwĩkĩra na icũhĩ ici, rĩu ici nĩ twaitigithũkania na icũhĩ iria ingĩ ciothe ciĩkĩragwo irĩkanĩro-inĩ ingĩ, ona ingĩ cia mehia na ingĩ cia maũndũ matiganĩte. Ici megwĩkĩrana haha ũciheira kĩrathimo gĩaku no ciamũre, nĩgetha maciĩkĩra ciara ciao imaririkanagia ũhoro wa wendo waku ũrĩa wikũrũkĩtie ngoro-inĩ ciao na ũgatũma mendane mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ĩtĩkĩra Ngai magĩkĩra na icũhĩ ici, ũmahe kĩrathimo gĩa kuohania ngoro ciao, matũre marĩ mũthuri na mũtumia wake, me kĩrathimo-inĩ gĩaku, me ũrũmwe-inĩ waku, me ũtongoria-inĩ waku na me gĩkeno-inĩ gĩaku. Kĩirathime no citherie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Tũgũikara tũrũgamĩte ũguo. Rĩu tũgũkĩambĩrĩra mũndũ gwĩtwo Wahome, rĩu oya guoko kũrĩa kũrekĩrwo gĩcũhĩ. Ndĩramerire ndiramacokerera ũndũ ngĩatia tinjui hũre. Rĩu reke tũigue ũrĩa Wahome kwĩra mũndũ ũyũ wake, tũthikĩrĩirie kahora tũhoreire. Jerry, my love, ũmũthĩ nĩ mũthenya ũcio tũikarĩte mĩaka kĩbaũ kĩhiko-inĩ na gũkũririkania Corinthians 1:13 yothe he handũ hugaga love is patient, love is kind, love is not easily angered, love has no pride. Na gĩtĩo kĩu ũhete wendelee kũheaga gĩtĩo kĩu. Ũhiko witũ nĩ gũtũũra mĩaka na mĩaka. Amen, amen, amen. Ise mũndũ nĩ ahagĩra andũ kĩara. Good.
rĩu nawe ndũkĩoe ũkiuge kana uge tũndũ arĩ mũndũ ũyũ. Wycliffe niĩ Rucenjeri nĩ ndaria mwĩhĩtwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ngũtũra ngwendete na ngwathĩkagĩra. Tũikarĩte nawe mĩaka 21 na nĩ ũnyonetie wĩhokeku wa Ngai na ũkahe thayũ, nĩkĩo ndĩrakenga mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo Ngai arotũtũria wendo-inĩ ũyũ, na nĩ harĩ na ciugo ngũkwĩra, harĩ thĩ ng'ima ona harĩ andũ aya othe matwĩroreire no ũkorwo wĩ mũndũ wa kawaida, no harĩ niĩ wĩigana thĩ yakwa yothe, wĩ mwendwa wakwa, ithe wa twana twakwa. Ndĩrĩkĩtie gĩthũri-inĩ gĩaku nĩho ndĩrĩragĩra na ndanarĩrĩra. Koguo nĩ tũkwendete na ciana citũ na nĩ tũgũtũria mĩhĩtwa ĩyo. Gũikarania mĩaka 21 na ndĩrona tarĩ hĩndĩ wendo ũrathiĩ makĩria. Koguo nĩ tũgũtũrania na Ngai witũ atũiguĩre tha na atũteithagie. Amen. Ciugo icio wayanga ciĩna kaũndũ. Ndĩmũthĩirwo ũguo. We Martin nĩ ũkwenda kwĩra mũndũ ũcio. Watoto wa hawa wakuje. Just come so that we pray together. Me church school. Yagĩũkia arũgamĩrĩre ũcio church school. Ũcio ũngĩ cukuru. Just come. Tureherwo caution, we pray together with them. Unyitanai vidore kwa hivyo. Hiyo itatosha tu, ni hawa tu. Rekei tuhoe. Mwathani aromũrathima wa home na ruce. Mwathani aromũmenyagĩrĩra. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre. Mwathani aromũkinyagĩria wega wake. Mwathani aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ ithuothe tuge. Mwathani Ngai ithe witũ, tondũ nowe kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega, na ningĩ nĩ watuire ũhikania ũndũ mũtheru, ona nĩ ũrathimĩte nĩ ũtũmĩte ũtuĩke ũndũ wa gũteithia andũ gwata tene na tene. Twagũthaitha ũikũrũkĩrie ndungata ici ciaku kĩrathimo gĩaku, wĩtĩkĩre matũranagie o maiguaine na mendaine mĩthenya o yothe, magĩteithanagia hingo ciothe. Hĩndĩ ya kuona wega ũgatũmaga makenage, hĩndĩ ya kuona ũũru ũgatũmaga maninanĩre kĩeha. Twagũthaitha ũrathime mũciĩ ũyũ wao hamwe na ciana ciao, ũtuĩke mũciĩ wĩiyũirwo nĩ ũtheri ona wendani waku, no maheage irio no tonga mũiganu, nĩgetha aya matũre monage indo njiganu cia kũmateithia ona cia gũteithia thĩni. Na mbere ya maũndũ macio mothe ithe witũ wĩtha, twakũhoya matongie na maũndũ maku mega ma kĩroho, nĩguo mathĩkage nĩwe na magũtungatagĩre ona mĩthiĩre yao yothe. No maheage hinya waku mahotage kũrũmĩrĩra mũrũguo Jesu Kristo na megerekanagie nake. Twagũthaitha ningĩ ũmatũmĩre Roho Mũtheru atũranie nao na matarage, na thutha-inĩ Ngai rĩrĩa ihinda rĩao rĩa kũruta wĩra waku gũkũ thĩ rĩgakorwo rĩthirĩte, ũkamatonyia thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa rĩaku rĩtheru rĩu rĩa igũrũ, nĩgetha matũranie nawe hingo ĩtarĩ mũthia. Tũigue ithe witũ mwega
na wĩtĩkĩre kũhoya gwitũ nĩ ũndũ twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, ithuothe tuge amen, amen. Kanitha no tũikare thĩ. Nĩ ngũmera mani presentire certificate ĩrĩa mandĩkĩirwo kũrĩa kwa AG nigetha in affirmation that we have done that, we are going to sign it. Ukani hapo. It's always been a kĩhiko kĩanyu kĩna kĩrathimo gĩa kanitha. And we do this in the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Mũtikĩmenyite ũguo mũkĩoywo mbica. Martin mũtiehere mũrenda kũmahũra. Good. Wapigieni makofi, let us celebrate them. Rĩu andũ aya mũndũ gwĩtwo ahome atigio gĩkĩro kĩmwe onane na mũhunjia kũgerera authority ya thuri a kanitha na agĩtuĩke wa ũrĩ communion na tuĩke communicants thĩinĩ wa kanitha. Bwana Yesu asifiwe. We ndũkĩiga indo ciaku wega mwana Madam Rusi. Iga indo icio wega. Tiga kũmĩkũnja ũguo mũno. Ige wega nĩgetha mũgĩcoke harĩa. No hiki nĩ wathira. Andũ arĩa metigagĩra maũndũ. Si mnaona ni kitu rahisi. Wapigieni makofi tena as they sit and God bless you. Mwathani agocwo. Nĩ wega nĩ mũthenya ũcio gũkĩa. Sorry. Thank you. Sorry Madam Mirka. Nĩ ngwĩta athuri a kanitha sorry moke nĩgetha twĩke kaũndũ kau nĩ twariganĩrwo. Ariheo iheanagwo nĩ kanitha. Sorry for that. Ukani mũtikone ta tũramũgia. Tesano gwĩciria nĩ excitement ya andũ aya tondũ tũtũ nĩ tũratwaka mũno ithe tiguo. Nĩona inyuĩ mũtirona nĩ twega. Party after wedding after ona kwĩna mangĩ ta matatũ me handũ mũhohio o gũkũ ũguo. Kuna mangĩ megũkũ ũguo na nĩ wega tũkĩũranagie mũikarania na mũndũ ũkamũria we nĩ gwĩkĩkĩte ũndũ ta torio ũcio ũngĩ ũguo mũrie kana harĩ ũndũ ta ũyũ wĩkĩkĩte nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩthiĩ wega. Mwathani arogocwo. Congratulations Mr. and Mrs. Wahome. Nĩ gwĩtĩkĩra kuoya ikinya rĩrĩ ona
gũtũma certificate ya kanitha mũtikaigage kwanyu tondũ kwanyu ti kanitha mwamĩrehe gũkũ na ũhoro ũcio wagĩa kĩrathimo. And now on behalf of the parish, mchungaji takupatia na elders wote tũmũnengere kĩheo gĩkĩ ũguo mũtũrĩte nyũmba ya Ngai mũthiĩ na mbere guo mũciĩ wanyu ona ciana cianyu icio mũrarera na tũcũcũ tũrĩa tũgoka na tũcũkũrũ tũthiĩ tũtongoretio nĩ ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani agocwo ngugaga nĩ wega nĩ mũthenya ũcio gũkĩa nĩ mũthenya mwega na wa irathimo. Ona ni nĩ ndarora kĩara gĩakwa ndagĩthiũrũrũkia merĩ matatũ na ndakĩrirĩria ũhoro ũcio na Ngai no nditomwagĩrĩru. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho na iheo iria twĩ nacio tũgĩtongorio nĩ Elder Kamau. Mwathani agocwo. Rĩu niĩ ndigũcokera ũrĩa oiga tondũ nĩ kuo ũratũma mathaa magĩthiĩ atĩ tamenya harĩa wagĩrĩire ũkorwo ũrĩ ho na nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu koguo ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ wamenya harĩa wagĩrĩire ũkorwo ũrĩ ũkĩra gũthiĩ harĩa wagĩrĩire ũkorwo ihinda rĩrĩ tondũ nĩ kwerwo. Ndĩrahoya tũkwambĩrĩria na mwena ũyũ na ndĩretĩkia othe mekuo nĩ mekuoneka. No kũrĩ matarĩ maramenya kana nĩo kana tio, no wega ũmũririkanie nĩwe wa district itũ wĩ hau no ũretwo. Berea Riverside Zion twambĩrĩrie mwena ũyũ wa kwaya na ndiũĩ gũthire atĩa Okay, twambĩrĩrie mwena ũyũ kwaya. Mwega oro
wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 kana nĩ ũrutĩte over the week ũkahaha thutha wa andũ aya nĩguo tũhoe twĩ hamwe na ciondo iria cikũra igũrũ ikorwo ciakinya haha. Reke ithuothe twĩtĩkie tũhoe. Ithe witũ mwega na mũigua tha, twĩ mbere yaku mathaa maya na mahinda maya, nĩ tũkwenda gũkwambararia na gũgũkumia ona gũtĩithia rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa kũruta iheo citũ cia mĩhothi, iheo citũ cia ngatho, iheo citũ cia gĩcunjĩ gĩa 10 ciothe Ngai citũtindĩkĩrĩirie Mwathani thutha witũ wa ithuĩ enyewe kwĩhotha thĩinĩ waku, nĩ tondũ magongona marĩa magũkenagia na metĩkĩrĩku kũna nĩ ma ngoro citũ. Rĩrĩa mũndũ erutĩra na eheana atuĩke ta ihaki rĩtĩkĩrĩku mbere yaku. Twagĩgũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre indo ici twarehe mbere yaku, ũciamũre nĩgetha ũguo ciatigithũkanio na icio twatiga mĩhuko-inĩ itũ na wareti-inĩ citũ na bengi-inĩ citũ na imondo-inĩ citũ, wĩtĩkĩre ici irute wĩra waku mũtheru wa ũthamaki waku. Acio icio twatiga mĩhuko-inĩ itũ Ngai twahoya ituĩke gĩkeno na ituĩke kĩrathimo mawĩra-inĩ maitũ ma biacara, ma mĩciĩ itũ, ona ma kũrĩa guothe tũtindaga tũkĩruta mawĩra. Tũrathimĩre Ngai nĩgetha ũtũrathimĩre maũndũ maitũ nĩgetha mĩciĩ gwitũ kũgĩe na bũthi, gũtikanage irio, andũ aku matikanage nguo cia kwĩhumba, Mwathani andũ aku matikanage indo Mwathani cia gũtũma maikarage wega ũtũũro-inĩ wao, ona cia kũheaga arĩa watũma kũrĩ o magĩte kana mahinyĩrĩrĩkĩire. Ĩtĩkĩra gũtũtongia na wendo mũingĩ wa ngoro citũ nĩgetha tũtikanakũiye mĩhothi ĩrĩa twagĩrĩire nĩ gũkũnengera, nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa wendete kĩgĩe hamwe na ithuĩ, gĩtikanagĩe na mũhĩnga o ũrĩkũ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Gĩtũrathime Ngai, acio icio tũrathime na andũ aku ũmambararie na njĩra ciothe, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you muno. Ketũhũrĩre mũtungatĩri rũhĩ. Nĩ ihinda rĩngĩ tũgũkira ki tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ moimanĩte thutha. Ithoma rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Second Kings 2:19 nginya mũhari wa 21. Narĩo ithoma rĩa kerĩ rĩkuma Aefeso 6 kuma kamũhari ga 13 nginya 17. Athomi nĩ David Mũrĩithi na Mĩrĩ Mbogo. Mwathani agocwo. O toguo mũigua ithoma ritũ rĩkuma Athamaki wa kerĩ 2 kuma 19 nginya 21. Namba cia gwathĩrĩra nĩ 446. Nao andũ a itũũra rĩu magĩkĩra Elisha ũũ atĩrĩ, twagũthaitha tarora handũ haha itũũra rĩrĩ atĩ nĩ hega mũno o ta ũrĩa wee mwathi witũ ũkwĩonera, no rĩrĩ maĩ maho nĩ moru, onaguo tĩri waho nĩ ũhunagia ũhiũ. Nake agĩkiuga atĩrĩ, ta ndeherei kanyũngũ kerũ na mũgekĩre cumbĩ thĩinĩ. Nao magĩgatwara harĩwe, nake agĩkiumagara agĩthiĩ itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ macio, agĩikia cumbĩ kuo thĩinĩ, akiuga atĩrĩ, Jehova oiga ũũ, nĩ ndathondeka maĩ maya gwata rĩu matikanacoke gũtũma kũgĩe gĩkuũ
kana matũme bũrũri ũhunie ũhiũ. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Niĩ mũthomi nĩ David Mũrĩithi na nĩ nyenda Jesu. Bwana yetu asifiwe. Praise God. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Mbogo na ndĩ mũira wa Jesu atĩ nĩ ahonokagia ehia. Mahinda maya nĩ tũkwenda kũmenya ũrĩa andũ a Ebeneza mareka nĩgetha na ithuĩ Ngai atũteithie tũgĩe na maciaro. Tũgũthoma Efeso, namba cia gũtara nĩ 1333 na tũrathoma Efeso 6 twambĩrĩrie 13 nginya 17. Arĩa mateithagia nĩ namba cia magũrũ ndĩmũcokere rĩngĩ 13:33 tũgũthoma. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, oyai indo ciothe cia Ngai cia ita nĩgetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa gũkarũra. Na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe rĩ, no mwĩhande. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, kĩhandei mwĩhotorete ũhoro wa ma na mwĩohete gako ga kũgitĩra gĩthũri karĩa ka ũthingu. Ona 15, ona mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro-inĩ ũrĩa mwega wa thayũ. Na ningĩ gũkĩra indo ciothe rĩ, muoe ngo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ya ũrĩa mũũru. 17 na nĩguo ya kũrĩkia. Na ningĩ ĩkĩra gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio na mwĩohe rũhiũ na mwĩohe tũcokere. Na ningĩ ĩkĩrai gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio na mwĩohe rũhiũ rwa roho na nĩruo ũhoro wa Ngai. Ngai arathime ciugo ciake theru. Nĩ wega nĩ athomi aitũ gũtũthomera wega ũguo, rekei tũmahũrĩre rũĩ. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũthagathage ngoro citũ na rwĩmbo namba 460 goca Mwathani Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũtani mũingĩ, umona ũgociro gũcokerera Baba, umona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, umona ũgociro gũcokerera. Joshua erire Ngai mbara yaneneha, ĩnirio nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ, nyambe ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa, ngumona ũgociro gũcokerera, ngumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumona ũgociro gũcokerera. Maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi, nao Shadiraka magĩikio mwaki-inĩ, mamarutire kuona ũtani mũingĩ, ngumona ũgociro gũcokerera Baba, ngumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ
cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgoci no gũcokerera. Haleluya. Bwana asifiwe. Tukae chini kidogo. Ngai twaroneneha. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ruth Muthoni wa Kĩbue. Ndarĩ kanitha-inĩ ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩa gũgĩikaire. Nĩ honokete, nĩ nyendete Ngai na ngakorwo na gĩkeno kĩa ũhonokio kuoherwo mehia. Atĩ rĩu no ngĩhote gũthiĩ rũgongo, no hote gũthiĩ kĩanda nĩ tondũ ndĩmuohere mehia makwa. Ngagĩkena nĩ Ngai ũyũ nĩ tondũ wa kũnjĩka wega ũguo. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa evangelism, nĩkĩo mũratuona, nĩkĩo tũkĩrĩ na uniform ĩyo itũ. Ngoya kanya gaka nganyiha mũno nĩ tondũ wa kũheo ihinda rĩrĩ tũgayane ciugo cia Ngai. The leadership of this church, I salute you, thank you very much. Na mũtungatĩri witũ haha atĩ no heo kanya ga kwaria kiugo gĩkĩ na ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ tũkũhoya nĩguo tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Jehova nĩ thank you, we Ngai wa Ngai ciothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, kuma tene ũtũrĩte wĩ Ngai. Twĩna wĩrĩgĩrĩro mũnene mũno na wĩtĩkio mũnene mũno atĩ ndũngĩtũgomithania haha Ngai witũ wage ũndũ ũgũtwĩra. Jehova tuoka metha-inĩ yaku, o mũndũ ũmũhe rwĩga rwake rũrĩa ekũinũka naruo. Niĩ Mwathani ũũgĩ na ũmenyo wakwa ndũngĩguna ciana ici, no hĩndĩ waria wĩ thĩinĩ wakwa tũkũinũka ithuothe tũrĩ arathime tũkiugaga wĩ Ngai wa magegania. Jehova kĩoe rĩu ithenya rĩaku, roho wa Ngai oya ithenya rĩaku ũtũrĩithie. Namo maroho marĩa maceraceraga magoka kũgiria ciana ciaku ciigue kiugo, ũthagathagekia andũ aku, nĩmo tũrarĩria rĩu, tũkamera matirĩ na hinya. Gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩa Jehova no Tatũ Mũtheru. Thank you nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũkenerera, aria na ithuĩ Jehova. In Jesus name we pray and believe. Amen. Mũthĩ ndĩraria na bass mũmenyerete na soprano haha, no nĩ tondũ ũrĩa gũikarĩte. Na tondũ mathaa maitũ no magĩthiĩte, gũtirĩ ũtekũinũka na rwĩga rwake. Sema amen. Amen. Thimu itũ ya mwaka ũyũ nĩ thimu njarie mũno na thimu njega mũno, tondũ mũndũ aramĩciria ũhoro ũkaihũra mũtwe. Nĩ tondũ tũrerwo tũciare maciaro. We are planted for fruitfulness. Na tukaranĩria, we are planted for fruitfulness. Rĩu ĩyo nĩyo thimu. Tũgũgĩũka he sub-theme ya mũthenya wa ũmũthĩ tũroiga atĩrĩrĩ, na tũtwarane hamwe. Ndikũhoha uga ũguo, ndikũma ona ndikũhuna, no nĩ gũciara ngũciara maciaro. Ndikũhoha, ndikũma ona ndikũhuna, no nĩ gũciara ngũciara maciaro. Bwana asifiwe. Ciugo ici ciaragio nĩ mũndũ na akarikĩria nake eĩta rĩtwa. Rĩu wĩĩte rĩtwa rĩaku. Niĩ njĩtagwo Muthoni. Ũkeĩta Muthoni ndũkũhoha, nĩ tũthiĩ na wĩĩte hau. Aya, Muthoni ndikũhoha, ndikũma ona ndikũhuna, no nĩ gũciara ngũciara maciaro. Bwana asifiwe. Ngoma nĩ aiguaga. Naigua ũguo nĩ gũtetemeka atetemekaga. Na ciugo cia kanua gaku cina hinya. Koguo rĩrĩa tũroiga ndũkũhoha, niĩ ndikũma, ũguo nĩguo. Nĩ gũciara tũgũthiĩ tũciarĩte kĩ? Maciaro. Na nĩ ngwenda tũrore andũ arĩ haha. In our life experience, gũtirĩ ũtoĩ mũrĩmi. Mũrĩmi ũrĩa ũrĩmaga itha ng'ombe na akarĩma mbũri, akarĩma ngũkũ, ona mũrĩmi wa mũgũnda. Mũrĩmi ũyũ agĩthiĩ kũrĩma mũgũnda wake, oya mbica ya mũrĩmi wĩkĩre mũtwe waku. Mũrĩmi ũyũ akuĩte kangarani, ithuĩ tene twacuragia kangarani haha na kabanga karĩ gakekua atĩ mũico-inĩ very sharp nĩguo thiĩ ũgĩthecaga kĩrĩa ũratheca. Mũrĩmi akiuma mũciĩ ndathiaga akenete, athiaga aiyũrĩtwo nĩ wetereri, ona nĩ ararigwo kũrĩ ikara atĩa. Rĩu tondũ nĩ ndathiĩ kũhanda rĩ, kũrĩ ikara atĩa, na ndakoragwo na arata ihinda rĩrĩ.
guti andu aingi mokaga ihinda riri aguthie kuhanda riri kurabatarania hinya muingi riri kurabatarania gutaroneka ta kwina njira haha hatikoragwo na arata aingi murimi agakioya indo ciake agathi na tubegu ndakuaga ngunia ng'ima akuaga tubegu tunini twa ngudi akoimagara agathie kuhanda na agagithie na ningwenda turore haha atiriria muthenya uria murimi ahanda tiguo agethaga githe tiguo toiguithanirio guo na nitui and it is a fact muthenya uria wahanda tiguo ugethaga hena wetereri hena stages yugweterera mumera uyu gikagetha mumera uyu yuria nioka rora mutumia uyu riri arahanda rucio tiguo akaroka kugetha ni hegukorwo na ihinda ria gweterera ihinda ritaramenyeka ni ikoimira ni ngaria ni ngagetha hena wetereri na muthenya uyu wa kuhanda ndwenjoyagwo muno ni murimi ona ngirora uria yohanitie ndire ndona murimi urathie mugunda na thuti kana na tai kana na mikanye athiaga aikarite o mundu we ona wamurora we ona ni uramwithema agacoka agathie mugunda stage ino it is a tiresome period agutire nguo njega ugithie kuhanda ni iria ndarukangu guo we haha arata ni anini haha uiretwo ni maithori na wetereri muingi desperation haha na nduratheka haha na hatire gikeno kiho you are even lonely and it is a crucial time to determine the kind of fruits to harvest tondu mbegu iria wakua na kiugo giki turathi tukiuga ni kiugo kia Ngai tugacoka thimu-ini itu tukiuga tutirahoha tutiroma ona tutirahuna no ni maciaro tugwika atia tuguciara na riu akirora murimi uyu tukamuhanania agithie kuhanda no okiumagara no aingira ikuite no etia karoni nduthiaga thekete tondu uramenya no ugetio at a certain point na agakuriha ni ugatahwo koguo urathi ugite Ngai nie ni ndathie na ni ndathie kuoya 200 maya na ndathi kuigirira handu no Jehova ndaguthaitha handu thekaga muno ona muciĩ rĩngĩ nĩ gũkoragwo hatirĩ na iguano mwega no nĩ ũraiga niĩ nĩ ndathiĩ kũhanda niĩ nĩ ndoimagara hatikoragwo na arata aingĩ rĩrĩa wakomba gũtirĩ mũndũ ũkwaragĩria wega ihinda rĩa gũtheka nĩ rĩgũka nĩ tũkũrĩona rĩa haha stage ĩngĩ rĩrĩa ũrathiĩ kwambĩrĩria biacara rĩrĩa ũrathiĩ kũtha tenda kũndũ ndũthiaga ũgĩthekaga ũthiaga wĩ expectant nĩ megũthikĩrĩria nĩ nguona favor negoteka gukoimirira ko negaheo ndahota gukora other competitive competitors mena competition ya iguru muno uthiaga wi mundu kuanetie ona tukihonoka mundu euragia ningatoria gugathia atia no ndoka kumwira o ndukuhoha ndukuma ona ndukuhuna no ni guciara tuguciara maciaro Bwana asifiwe na agagithesa mbegu yake murimi ucio rora kabegu kau ni athie de mwarimu by profession so you understand haha ni okaho ni mugunda wake nekira mbegu yake haha thiini na mekunika na tiri haha hatihana na hatitarie ona hatironeka ta hakoima kindu ona hatironeka ta hena mwirigiriro ona mwihitukirire ni ararigwo aiya goko no kuhandei gukoimira ki na aria mekinyorori muno moragia atiri uyu akoimirira ku uyu agakinya ku ciana ciake ikarikiriria ku eno biacara ri eno ehana te hingitwo na ni te hinguritwo haha hakoragwo na a lot of desperation tironeka ta he kindu nake muhandi murimi agoka agatheca mbegu yake na agakunika na tiri riu tathikiriria haha mbegu iria yathecwo haha thiini itiga igirirwo tiri wa kiro egiginyane mbegu ino kou thiini kwina minyongoro kou thiini kwina urugari na mbegu ino netuite nie no ngacomoka Bwana asifiwe netuite ndikuhoha ndikuma ona ndikuhuna no ne ngaciara Bwana asifiwe no gagikaga uguo gagikaga uguo ngonaga twi hamwe tiga ikuhorera mbegu yatigwo haha ni mbegu ikure mbegu kiugo kia Ngai nwekiretwo thiini ni kugiginyana haha
ũgiginyane na mĩnyongoro ĩrĩa ĩ haha, ũgiginyane na mũthũa, ona kiro cia tĩri iria watiga waigĩrĩrwo nĩ mũrĩmi. Giginyana o ũrorete atĩ no ũrĩciara kĩ? Maciaro. Na mũrĩmi akainũka, gũthiĩ hiũhĩtie, mũrĩmi akainũka. Akĩinũka mũrĩmi ũyũ ainũkaga tũbegũ tũrĩa gũkuĩte nĩ twatigwo kũ? Na nĩ nyonaga rĩngĩ gũkĩhandwo mũndũ athiĩ harĩa rũtere-inĩ rwa mũgũnda, oimĩrĩte ũguo akehũgũra ũguo akarora, na ndĩciragia mũrĩmi akoragwo akiuga ihoya, Mwathani niĩ nĩ ndahanda, gĩcikũrie niĩ nĩ ndainũka. Githĩ tiguo? Wetereri, expectant. Tarora mũtumia mũritũ, rĩrĩa arĩkia kũmenya ena mwana nda, mũndũ ũcio aikaraga etereire kwĩ mũthenya ũgakinya na nĩ ngona kĩrĩa nguĩte. Koguo ndaikaraga ũguo. Mũrĩmi nĩ ainũka, na ainũka na kĩrĩa kũhandagĩra, kondo karĩa kũhandagĩra kemti na karuhiũ gake, anogete etukuĩte tĩri. Mũndũ ũcio na mwacemania kũgeithania, mũgeithanagio ũũ, tondũ we wĩ mũtheru no nake atinda tĩri-inĩ. Mũndũ ũcio ndarendeka, mũndũ ũcio ihoya-inĩ, mũndũ ũcio ekũrĩa kũhanda mbegũ etereire, no we ndarataũkwo, we mwacemania ndũrataũkwo wega kũrĩa mũndũ ũyũ aima. Na mũrĩmi ũcio ainũka, nĩ acokaga thutha wa thikũ cigana ũna, agathiĩ kũrora kana nĩ ciakunũkire. O ena itanya we, hĩndĩ ĩno ndakoragwo akuĩte kondo, koragwo akuĩte o kabanga we kanjaro hau, akuĩte ũguo we, ũguo agathiĩ agagĩcũthĩrĩria mũgũnda wake, agagĩcũthĩrĩria, agakiuga Mwathani ũrogathwo, Mwathani ũrogathwo. Na tũthiĩ na ihenya Catherine. Agĩcoka gũthiĩ, tũkũruta ithuothe gĩkĩ na tũgũciga ũguo ndũng'ũ nĩguo tũthiĩ tuonete ũrĩa kũraikara. Agagĩthiĩ agakora nĩ gwakunũkire, nĩ ciagĩire mathangũ merĩ, akera Ngai nĩ wega, nĩ thengiũ. O we agacoka ho, agathiĩ acokereirie kũrĩa ciarĩirwo nĩ tũturu, agathiĩ acokereirie kũrĩa arona ĩno nĩ hohereire. Maita maigana ũhohereire we, maita maigana kiugo kĩrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku kĩhurĩtio nĩ nduru, gĩkahurio nĩ tũturu, nĩ kwaga kũgiginyana stage ĩno ya kũrĩo nĩ mũthũa, ũrugarĩ wa na gũkũ tĩri-inĩ na mĩnyongoro ĩrĩa ĩkoragwo na gũkũ. Na tũtanakinya haha, gatagatĩ-inĩ gaka he ũndũ hahapenaga haha na nĩ ha bata mũno. Mbegũ ĩno yatigwo nĩ mũrĩmi ona yetigagwo ĩrũnĩrĩ, yatigwo rĩ, mbegũ ĩno kũgiginyana kwayo yambaga yaigua kaũgunyũ kanini ka maĩ, mbegũ ĩno ĩkaimba, ĩkagucia maĩ mau ĩkaimba, it swells. Yaikaikara ningĩ ĩka-break, ĩgatũka, na yatũka ĩkaruta mũri wa itimũ, mũri wa nathĩ na shoot. Rĩu nĩ yatangatha gũthiĩ, rĩu nĩ gũthiĩ, gũtiramakania mathĩna marĩa ndĩrĩire na gũkũ thĩ, niĩ nĩ gũthiĩ na nĩ ngũthiĩ gũciara maciaro. Ndikũmakani ũrĩa mekuga, ndikũmaka, nĩ ndĩratahirwo rĩa mbere, naenda tena, ndathi kũigĩrĩra tenda ĩngĩ, mwana nĩ arangararirie. Ũcio nĩ ũmwe ya aya angĩ matarĩ gũkararĩtie, ndwambe ũcokie ngatho nĩ aya o kĩhoyagĩra ũyũ. Bwana asifiwe. Yarĩkia kũruta mũri, ĩka-germinate, ĩkakĩruta shoot. Haha nĩ tũkũgiginyana, akorwo nĩ tũkwenda gũciara maciaro, wĩtĩkĩre wambe ũimbio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũrĩa kiugo kĩa Ngai watũke, coki ũcomoke, kahunjie ũgaciare maciaro. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ tũthiĩ harĩa yagĩcomoka, na mũrĩmi oka hana tegũ-smile, haha oima hakĩeha, no harĩa nĩ ahana tekũgĩa muoyo. Yes, na agĩcokereririe ciarĩirwo nĩ nduru. Nĩ hokaga ihinda rĩngĩ, weeding stage, haha hakũrĩmĩra, ĩrĩmĩrwo. Tondũ gacagaca-inĩ gaka mũtũrĩre-inĩ ũyũ twĩnao, nĩ kũrĩ andũ mathiaga makũrutĩte hinya o ũrĩa ũrathiĩ, na no mwaka tũmathengie mũtũrĩre-inĩ witũ. Ndiũĩ kana ũrĩa wathiĩ ũrĩa nĩ oka ngũikara ngĩmwĩra goka. Rĩu ningĩ nĩ acoka, rĩu mũrore araruta, na nĩ mũrakaru, nĩ tondũ kwĩna we kĩrĩa ahandire tikĩo ningĩ akora. Rĩu nĩ arageria kũruta,
nĩguo atigĩrĩre maciaro nĩ amona. Wĩra wa gũciara maciaro no kwĩyuma, sacrifice, a lot of sacrifice, arute kĩrĩa gĩtarabatarania nĩguo atigĩrĩre nĩ ona maciaro mega. Ona nguo iria mũndũ ũcio ekĩrĩte nĩ ũragĩciona. Na nĩ ndĩrathiĩ ngĩandarainaga mũthiĩ tũtwarane na inyuĩ, rora nguo iria ekĩrĩte mũtumia ũcio. Haha nĩ ũkũruta arata arĩa matagũteithagia. Haha nĩ ũgũtiga icera rĩrĩa rĩtakwerekagĩria na njĩra iria ciagĩrĩire. Ĩndiũĩ kana ũrĩ wathi wĩra-inĩ ũgũkuĩte thayũ wa 50% ũkĩinũka wĩna kĩbaũ, thayũ wa 20%. Nĩ ũgũthiaga ũguo kana niĩ kana gwitũ no ona mũciĩ we uma na thayũ waku we 80%. No hoka kĩũndũ ona nĩ bagĩũkaga agatiga gũtharia, agatigarwo na 10. 10% of your peace ni 90 ni athiĩ. Nĩ gũtiga maũndũ marĩa mangĩgiria tuciare maciaro. Bwana asifiwe. Na rĩu haha the wedding stage, just like the expectant mother, nĩ amenyaga mũtumia nĩ amenyaga nĩ nguĩte mwana, hati hinda rĩa kũrĩania akĩrĩa ndakinyĩra nĩ tondũ wa mbegũ ĩrĩa ndĩ nayo. Hati hinda rĩa kũikĩra iratũ igũthiĩ gakũgonyora ũkagwa ũkarogotagwo nĩ andũ. Nĩ amenyaga wega rĩu nĩ tũnini twaraba nĩguo na ndathiĩ ndakinya nĩ kũharũrũka ngemenyerera wega. Nĩ amenyaga ti nguo nyitu nĩ tondũ wa mbegũ. Maũndũ maya mothe areyuma nĩ tondũ wa kĩrĩa etereire. Bwana asifiwe. Naigua gatũngũrũ gatiroka wega agatigana nako akarĩa ndania. Mwathani arogocwo nĩguo mbegũ ĩyo ĩkũre, mbegũ ĩyo ĩrĩkie. Bwana asifiwe. Tondũ matanya make nĩ thutha wa mĩeri 9 akona mwana. Mwathani arogocwo. Na tamakai mũtumia ndamakagio nĩ ruo, na nĩ ruo, anajua tu hapa patakuwa uchungu, lakini ameamua nitavumilia, nitaenda whatever comes may. Nĩtũgũciara maciaro auga o ũrĩa kũrĩikara nĩtũgũciara maciaro, na tũtikũhoha, tũtikũma, ona tũtikũhuna, no nĩgũciara tũgũciara maciaro. Hallelujah. Haya, hagoka hĩndĩ ĩngĩ angĩthiĩ akore horera kahora angĩthiĩ akore rĩu indo mĩmera yake nĩ yakũra wega, nĩ arũgamaga ũguo nĩ akĩrĩmĩra, agacoka akarora ndainũka kũndũ gũkũ kwahota gũka twa antelopes tũthwariga kwahota gũka thia, agekĩra rũthingo rũgiri fencing akairigĩra to make sure no akaria matunda, to make sure no akaria kĩrĩa twĩretereire. Aremwo ũguo agekĩra scarecrow ya kũmakia thia, akũmakia thia, cikonaga tarĩ we wĩ mũgũnda cikora. Yes, Bwana asifiwe. Ta gũthagũtha ũcio ũngĩ mũrĩa tũrĩ o hamwe. Na niĩ ndeciria ũhoro wa fencing na ũhoro wa scarecrow na kũiga mĩigua ĩngĩ tũigaga ũguo nĩguo gũtikaingĩre mũndũ kana ng'ombe cia Maathai. Ndĩronaga these are the fellowships. Tũgathi fellowship nĩguo tũteithie kũgitĩra kĩrĩa tũkuĩte. District fellowships ũgathi ũkaiyũrio ũkagitĩrwo. Nĩ ithuĩ aya tũgoka revival teno ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgateithio kũirigĩra kĩrĩa tũkuĩte, tũkiuma harĩa tũgakorwo tũhana andũ megũciara maciaro. Bible readings, this is another one. This is a fence for protection, cations and prayers and fasting. Icio nĩcio igũtũma tũgitĩre mbegũ ĩno. Rĩu nĩ twakinya hĩndĩ ĩngĩ haha ndĩna andũ ega mũno, niĩ ndiranoga. Stage ya gatatũ, mũtĩ nĩ ũgĩkũrire githĩ mũtirawona, nĩ ũgĩthire nĩ warĩmĩrwo rĩu, ona nĩ gwekĩrwo scarecrow nĩ wafencerwo, mũtĩ ũngĩ ũrora wega rĩu ona wĩna riri mũno githĩ tiguo. Ũrehe Keni, mũtĩ ũcio wĩna riri, mũtĩ ũcio nĩ ũroneka nĩ mũrĩu wega, warutirie gwĩkĩrwo thumu o gũkũ, warutirie kũmenyererwo ũrĩ o gũkũ o rĩrĩa cimbaga. Na matirifu maya mothe all these stages arekĩra nguo itiganĩte mũndũ ũyũ.
iria kerete ha ticio ici ona ticio ici ha ngũmwĩra nĩ irĩkũ otaria mũtumia mũritũ mweri wa mbere tukuona ũguo we wa kerĩ no ũguo wakinya wa gatandatũ rĩu ũkahĩtana akagira kĩhuruto nĩguo gĩikare wega nĩguo accommodate mbegũ ĩrĩa akuĩte Bwana asifiwe nĩ gũtaũkwo atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa prayer and fasting rĩrĩ nĩ rĩa kumagaria ndũmĩrĩri ya Jehova ũrĩkĩtie kwamba taũkwo nĩ mahinda nĩguo tũrĩciara maciaro mega na mũtĩ ũrĩa rĩu nĩ ũrabatara kũhũrwo ndawa nĩguo kĩro kĩrĩa ũkuĩte gĩtigaitĩke na mũrĩmi agagĩũka niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũrathiĩ kũhũra ndawa kahũa kana mĩcungwa kana nakũ ekĩrĩte mĩthece kana thuti ambagia haha kwĩhumbĩra wega akegitĩra wega tondũ nĩ aramenya ona ho mogwati marĩa meho tũtigũgĩikara tondũ mataramenya atĩ kwĩna ũgwati thĩ Bwana asifiwe tũtigũikara biacara-inĩ citũ tũtekũmenya kwĩna competitors me mwena ũyũ you raise the bar si ndio raise the bar tũtigũgĩikara tũtekũmenya nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩrĩa agakĩhumbĩra wega na gakũbia getagwo akahũria ndawa wega ekagĩrwo guo ĩkaraundi agacoka agekĩra afroni kana dust coat na akoya gumboot agekĩra akoya gloves agekĩra protection to nĩ arona rĩu haha matunda nĩ thiĩte kũgetha ona agekĩra macicio makũgirĩrĩria ndawa ĩyo ĩingĩre because this is a dangerous stage also na kũrĩ o mũnungo ũriuma harĩa wa ndawa iria ũrahũra ona ũgĩetagĩrĩra maciaro rũgendo-inĩ rũrũ tũrĩ naruo no ũkũnungĩrĩrwo ndĩkiuga kiugo ngũrakarie nĩ imbarĩ gĩũka akwĩra kiugo igue ta wathira colleague mũkwaya na mwĩkwaya ĩmwe ũkarigwo noe twaina nake mĩaka 2-3 mũtumia mũtũire nake nyũmba akagarũrũka ndagĩka 2 tu akahana tarĩ akahana ta magi akahana kĩgi agacoka we akagira nĩ kũrĩ kinya ihinda tũgĩciaraga maciaro kaigua nĩ hinyirwo mũno no tũtikũhoha tũtikũma ona tũtikũhuna nĩkĩ tũgwĩka tũrĩciara ũka stage ĩno ĩngĩ rĩu ndengerete mũno horera pruning stage haha hena nĩ gũceha na Gĩkũyũ pruning stage okay thibitisha atĩ mũtĩ ũrĩa nĩ ũrĩtuĩka mũtĩ na ũrĩe maciaro this one is removing the unwanted branches nĩ warora nĩ wona haha maciaro marĩa makoima haha tũkoima twĩ tũnini tũkoima twĩ tũmocu haha na kũhuna harĩ ona ũhoteteku wa kũhuna ũgathiĩ kũ prune na no mwaka tũ prune band company no mwaka tũrute arata na habits iria itũmaga itũcokagia na thutha ikagiria tũciare maciaro yes just like the expectant mother athiaga akĩigaga indo imwe thĩ akaiga ici ona ke expectant mother nĩ athiaga kwĩ ndagĩtarĩ gũcekwo wega agathiĩ akerwo na rĩu ndũkarĩe gĩkĩ ũrĩe gĩkĩ akapurunĩrwo ha onake nĩ acehagĩrwo hau tondũ hena kĩrĩa akuĩte na gũtirĩ ruo rwa mũrĩmi twambe tũthiĩ kwĩ mũrĩmi wa ng'ombe ũrutĩte wĩra wa ng'ombe o rĩrĩa yaringĩrĩra ĩgĩthiĩ gũciara ĩkahuna gũtirĩ ruo rũigana ũguo mũrĩmi ta ũyũ arutĩte wĩra ta ũyũ wothe etereire maciaro harĩa makahuna ũhoro ũcio ũcokagia mũndũ na thĩ nĩ wathomithia ciana nĩ wacithomithia nĩ ciarĩkia nĩciaga mawĩra no tũroiga atĩrĩrĩ tũtikũhoha tũtikũma na tũtikũhuna no nĩ maciara tũgũciara nduge ameni mategũgĩikara mũciĩ rĩngĩ gũtirĩ mawĩra no nĩ tũĩ Jehova no eke ũndũ o tondũ ena hinya kahinda kangĩ nĩ goka the harvesting stage rĩu igĩrĩra harĩa nĩ hoka harvesting stage thutha wa mĩnoga ĩno yothe mũrĩmi ũyũ nĩ hakinya ihinda rĩu rĩa mũtihũrĩre makobi nĩ hakinya rĩu mahinda
makuona kiria gwitungumania kuria guothe uturite witungumanĩtie imau maciaro. Na mũrĩmi ũcio ngai imagine athiĩte mũgũnda ũcio ona aratheka atekũmenya nĩ aratheka, arasimairwo atekũmenya nĩ arasimael, tondũ nĩ araigua wega, ona akariganĩrwo nĩ mathĩna ma stage ĩno neno akoiga Jehova ũragathwo. Bwana asifiwe, Mwathani arogocwo. Akĩgatha Ngai akoiga nĩ thank you, na agathiũrũrũka mũtĩ ũcio. Ndiũĩ kana nĩ ũrona mũrĩmi athiĩte akorete mbembe iciarĩte igĩrĩ ũrĩa athiũrũrũkaga kũu, ndarawi no na ĩmwe, no arathiũrũrũka kũu atemagwo nĩ mabebe, no nĩ gĩkeno, ndangĩigua ruo ruothe, tondũ ruo arũiguĩrĩire gũkũ mũndũ ũcio akĩũmĩrĩria. Koguo rũrĩa rwagũtemwo nĩ mabebe akĩrorera ũrĩa iciarĩte ndangĩrũigua, harĩ we ti kĩndũ. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo ũkoragwo na arata aingĩ mũno. Nduĩra igĩrĩ, nengera igĩrĩ ngahĩhie. Merry making, feasting, nyenjera kacuku kamwe ka waru, no ũkĩhũra ndawa tũtirĩ kũndũ tuonekaga. Akoragwo na arata aingĩ mũno, na kahinda gaka nĩ koru mũno, tondũ there is tendency of forgetting all the suffering and sacrifices that you underwent in these stages. Harĩa nĩ horu mũno, harĩa no ũriganĩrwo nĩ mathĩna marĩa warĩrĩire haha. Nĩ wetungumania mũno na mabiacara maku na kũigithia na kĩ, wacoka wariganĩrwo nĩ ũrĩa waku mũciĩ gwaikaraga gũtarĩ cumbĩ, nĩ tondũ he handũ hangĩ mũigithirie. Wakinya harĩa wariganĩrwo mwarĩa na arata, kana weriganĩrwo tu waga kũririkana mũkũhe iti Ngai ũmũciarĩre maciaro. Harĩa nĩ hakĩeha mũno, na tũkĩmĩkaga merry making, ona ũkĩrĩaga itunda, ngũmũhe mũndũ kamwe kega mũno. Githĩ ndona itunda rĩu nĩ rĩthaka, gũtirĩ ũtangĩrirĩria, no wĩra ũrĩa ũrutĩtwo behind the scene, it is a lot. Just like the expectant mother, akinya kũgĩa mwana ariganagĩrwo nĩ mathĩna mothe marĩa aragĩte namo, gũtahĩka aratahĩkaga, akariganĩrwo nĩ kũrĩa arathiaga engete, akariganĩrwo nĩ kũrĩa aronaga thĩ ta inamanire. Ndũĩ rĩmwe mũndũ onaga thĩ ta inamanire, anyita mwana akoiga haleluya, akariganĩrwo nĩ mathĩna maya mothe, no nake nĩ akĩreraga kana. Twakinya harĩa twaciara maciaro, tũreke maciaro tũgayane na arĩa tũikaranagia nao. Bwana asifiwe. Rĩu rĩ, rũgano rũrũ rũratũbundithia atĩrĩrĩ, we need to take care of the seed, that is the word of God. Just like this farmer, just like this expectant mother, ona ũrĩa ũrĩithagia ng'ombe, ũrĩa twaranaga nacio igakinya gũciara igaciarana, kana ngũkũ kana kĩrĩa kĩngĩ mũrĩmi o wothe ekaga. Ũguo noguo mũtumia ũyũ athiĩ thibitarĩ agathecwo cindano ya kũmenyerera mwana tetanus, aiguithagio ruo tondũ ena kĩrĩa etereire. Bwana asifiwe. Na ruo rũrũ rũkaga kũmũiguithia ruo ta maruo marĩa marĩtwo nĩ mũrĩmi ũyũ, ruo rũrũ rũtiramata ta kĩrĩa njetereire. Mwathani arogocwo. Rora mũrĩmi wa ng'ombe etaga veterinary oke aiguithie ng'ombe ciake ruo, tondũ nĩ aramenya kĩrĩa aracigitĩra, tondũ nĩ arenda magetha mega. Bwana asifiwe. Kĩrĩa wandaga no kĩo kagetha, gĩkĩega gĩkĩũru, gĩkindĩrĩtwo gĩthũngũthĩtio gĩgaitĩkĩrĩra. Kĩrĩa wandaga no kĩo kagetha, gĩkĩega gĩkĩũru, gĩkindĩrĩtwo gĩthũngũthĩtio gĩgaitĩkĩrĩra. Harĩa nĩho tũkamenya kĩrĩa ũtũire ũkuĩte. Gĩkĩega gĩkĩũru no tũrĩmenya, kĩrĩa ũtũire ũkomereirie tutajulia pale. Gĩkĩega gĩkĩũru, wakĩhanda wendo tutaionea pale, wahanda thayũ itũra-inĩ no tũrĩonaga, waciarĩra Ngai maciaro no tũrĩmonaga, twĩna maitho na no tũrĩonaga. Rekei tũgĩciare maciaro mega na tũkirĩrĩrie ihinda rĩrĩa weeding, pruning, regardless of the hardships and the challenges on the way. Tũgĩkirĩrĩrie. Na he ũndũ ndĩrataũkagwo haha wega, na ndĩrahana ta ngũtheka ndĩ nyiki. Niĩ ndirĩ ndona mũtĩ ũrarĩa matunda maguo guo wenyewe, atĩ rĩu mũcungwa nĩ waciara wega, ũikare thĩ rĩu hau thĩ wambie kũrĩa rĩmwe kwa rĩmwe mũtĩ ũcio wa macungwa kana wa mũkorobia. Have you ever seen that? Maciaro marĩa ũraciara
nĩ ithuĩ ũgũikĩria tũikĩrie wendo rĩu haha thĩna nĩ ũgĩe marakara ũtũikĩrie marakara haha thĩna rĩu nĩ ũciare maciaro moru tondũ rĩu ĩkũhana mĩguĩ ũguo ũratũikĩria kĩrĩa ũciarire itũũra-inĩ rĩaku district-inĩ yaku ciara maciaro mega no menye ona cong'e no mũtĩ tiga gũthiĩ ũgĩthecaga andũ tondũ no mũtĩ ũgĩciarire waciara mĩigua tiga kũhana mũtare ciara maciaro mega rekei tũciare maciaro mega ti andũ marathiĩ mathuĩte ũguo district-inĩ nĩ ũndũ waku itũũra-inĩ nĩ ũndũ waku ona kana wĩra-inĩ hana mũcungwa ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ warĩa mũcungwa waguo atuonage ũhihĩte no ithuĩ tũrarĩa mũcungwa nĩ ithuĩ tuigaga na itunda rĩu riuma na maĩ maingĩ mũno na tũgakena na tũkanyotoka ko ũtangĩnyotora andũ a bamĩrĩ yaku ko ũtangĩnyotora arata ko ũtangĩnyotora ũcio mũtwaranaga nake wĩra o rũcinĩ tũciare maciaro mega kwaya yaina ĩrathimaga ngoro citũ tũikarĩte ũguo tũkoiga Ngai ũrogocwo rwĩmbo rũu nĩ rwahutia praise team yaina haha ithuothe tũiguaga rĩu mĩrigo ĩrĩa nyuma nayo nĩ ndaiga thĩ tondũ matunda mau nĩ ithuĩ tũrarĩa Bwana asifiwe amen in whatever the capacity that you are in ciara maciaro mega tondũ kĩrĩa ũhandaga no kĩo ũkagetha rĩu kĩũria gĩkĩrĩ haha how then shall we overcome the challenges and be fruitful tũgũkĩ overcome mathĩna maya mothe atĩa nĩguo tũgakinya stage ĩrĩa na kiugo nĩ kĩhũthũ mũno kĩrĩa tũthomire thĩinĩ wa Ephesians that then no mũhaka tũkĩhumbe indo ciothe cia mbara o ta ũrĩa mũrĩmi ũyũ ehumbaga nguo kũringana na mbara ĩrĩa athiĩ na wĩra ũrĩa athiĩ kũruta cũthĩrĩria mũndũ ũrathiĩ mbara-inĩ ndathiaga erigĩtwo tondũ every stage nĩ aramenya wega atĩ he ũndũ abatarĩte gwĩka na no mũhaka rĩu tũkĩnjihami wega nĩgetha tũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa gũkarũra verse 13 handĩkĩtwo wega mũthenya ũrĩa gũkarũra nĩ kũrũraga andũ aitũ kana we ndũrĩ warũrĩrwo mũtikwaria nĩ kũrũraga na nĩguo hote gũtoria mũthenya ũcio gũkarũra verse 13 Ephesians harĩa tũthomire no mũthenya rĩu no mũhaka rĩu tũkĩhumbe wega twĩharĩrie wega nĩguo tũhote gũtoria mũthenya ũyũ wa kũrũra na tũhote njemo ciothe cia mũcukani tũcitorie mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩrĩrĩ mũitĩrĩrio maguta ndungata ici nĩgetha mũiguage thawa mwĩkinaĩ mwaigua mũkamenya njemo ciake ũngĩkĩigua njemo cia caitani atĩa angĩkorwo ndwĩnjihamĩte wega ndwĩhumbĩte wega kiugo-inĩ gĩkĩ ũngĩgĩcigua atĩa the devil's schemes the evil tricks ũngĩgĩcimenya atĩa no wĩhumbire matharaita maya na nĩmo cokia mbica ĩyo wĩkĩre gĩtukũ kĩa ũhonokio helmet of salvation ĩyo no mũhaka ũngĩkĩra o ta mũrĩmi ũrĩa agĩthiĩ kũhũra ndawa ekĩrire gakobia gake kwĩmenyerera ucoke ũikũrũke hau kĩanda wĩkĩre breastplate of gako ka ũthingu tumĩte na mũtwe tũharũrũkĩte wĩkĩre gako ka ũthingu ũtarĩ na ũthingu marĩa maciaro ndwĩgĩciara no mũhaka ũthingu ũtongorie no mũhaka thingu ũkorwo naguo ucoke wakinya hau wĩhotore mũcibi wa ũhoro wa ma maheni matiatuĩkire ima nayo megĩtuĩka maheni bũrũri ũyũ na tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ Ngai no mũhaka twĩhotore mũcibi wa ũhoro wa ma Bwana asifiwe wĩhotore na wĩhotore wega ũikaikũrũka wĩkĩre iratũ cia readiness to announce the goodness of peace rora feet protected by the gospel no mũhaka twĩkĩre iratũ cia kumagaria kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ucoke warĩkia ũguo ũkĩoe ngo the shield of faith haha ngo nĩ yakũhoragia mĩguĩ ũmenye ũkĩruta mawĩra maya mothe ngoma ndakomete ũragera ũũ nake akagera ũũ and without this shield
ĩkũhoreragĩrie makĩbanga hwaĩ-inĩ ũrĩa makaroka magagwĩka ũrĩa magathiũrũrũka me hau. Faith, shield of faith ĩkahoragia mĩguĩ ya ũrĩa mũũru. Nĩyo ngo ya wĩtĩkio ya kũhoragia mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki. Tũthomeirio twerwo ĩna mwaki. Mũguĩ ũrathĩrĩrĩka wĩna mwaki-rĩ, githĩ ndũgũgĩũka ũkwambũrĩte o nawe? To gũthĩrĩrĩka tu mũguĩ, no wĩna mwaki. Mũguĩ ũcio wĩna mwaki ya kũhoragia mĩguĩ ĩrĩa ĩna mwaki mũũru. Ũcoke ũkĩoe rũhiũ rwa roho rwĩ harĩa, sword of the spirit. Na rĩu warĩkia kwĩjihamia ũguo, maciaro ndũngĩkĩaga gũciara. O ta ũrĩa mũrĩmi ũrĩa athiaga itĩna agekĩra nguo iria ibataranĩtie in every stage, na mũico ũhoro akĩona maciaro make. Mwathani arogocwo. Koguo tũraitĩrĩrio maguta ta mũini ũcio nĩguo tũiguage njemo cia Shaitani, na tũgwĩka wothe tũkĩhoyaga na tũkĩrĩragĩra Ngai atũteithie. Ta athuri aya tũrerwo a Jericho, ithomo rĩrĩa tũthomire rĩa mbere. Andũ aya a Jericho nĩ makayaga, they were mourning, they were crying. Na agĩkinya handũ makĩra Elisha, tarora itũra ritũ nĩ rĩega mũno rĩa gũtũrwo kũndũ andũ mangĩikara. O ta ũrĩa ithuĩ rĩmwe tuonekaga tũrĩega na tũkendeka, no gũtiramenyeka marĩa tũkuĩte. Gũtiramenyeka na kũu thĩinĩ tũragerera mwaki, na kũu thĩinĩ nĩ kũhinyĩrĩrie. Tarora itũra ritũ nĩ rĩega rĩngĩikarwo, nĩguo mamwĩrire. Look at our city, nĩ itũra rĩega rĩngĩtũrwo. No rĩrĩ hagĩũka, haha nĩho makĩmwĩra no rĩrĩ, na nĩ mamwĩrire tabara. In fact nĩ mamwĩrire tabara, wona nĩ itũra rĩega rĩngĩikarwo. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ, no tarora maĩ makuo-rĩ, maĩ maho nĩ moru, onaguo tĩri waho nĩ ũhunithagia ũhiũ. Rĩu tarora itũra, maĩ nĩ moru, tĩri nĩ mũru. Kũndũ kũu no gũkĩrĩrwo, kũndũ kũu kwarĩ gĩkuũ, tondũ kũhuna nĩ ta gũkua. Kũndũ kũu kwarĩ kĩrĩro, kũndũ kũu gũtiarĩ na thayũ, ona kũngĩkorwo nĩ kuonekaga itũra nĩ rĩega, kũndũ andũ mangĩikara. They were mourning, they were crying, they had no hope, and they cried to this man of God. Na makĩmwĩra tarora, tĩri na maĩ nĩ irahunithia. Elisha athikĩrĩria ũhoro ũcio akĩmera atĩrĩrĩ, kĩndeherei kabakũri ka rangi mwerũ. Hau ndĩronire na ndĩrandaraini kiugo kĩu, kabakũri kerũ. Na Bible ĩngĩ ĩroigaga nyũngũ njerũ. Na hau ngarigwo, why did he ask specifically for white? Ni kanyũngũ kerũ. Nake akiuga atĩrĩrĩ, ta ndeherei kanyũngũ kerũ. Aregire gwĩtia ka blue nĩkĩ? Aregire gwĩtia kairũ nĩkĩ? Na ndĩrataũkwo atĩrĩrĩ, this is the beginning, the newness of things. Mwathani arogocwo. Ũtarakĩhoha rĩngĩ rĩu, ameni. Ũtegũkĩũma rĩngĩ, ona kũhuna tũtarakĩhuna, nĩ tondũ hena ũndũ mwerũ ũroka. Mwathani arogocwo. Tahutahuti ũcio mũikaranĩtie. Rĩu haha tũrĩ tũikarĩire ũndũ mwerũ, tondũ hena ũndũ mwerũ Jehova nĩ kũrĩ mataragerana. Hena ũndũ mwerũ, na tugire confession is power. Etirie kabakũri kerũ, kanyũngũ kerũ, na akĩmera atĩrĩrĩ, makĩre cumbĩ. Nake akiuga atĩrĩrĩ, ta ndeherei kanyũngũ kerũ na mũgekĩre cumbĩ thĩinĩ, just a white pot, na mwĩkĩre cumbĩ. Na magĩgĩtwara harĩ we. Rĩu haha nĩ ndĩrakenagio nĩ Ngai. Bakũri njerũ, na ndĩrataũkwo this is newness, new beginning. Things are not the same. Marĩraga nĩ kũhuna kwa mifugo yao, na tĩri kũhunithia, infertility and barrenness. No nĩ atia kĩndũ kanyũngũ kerũ, the new beginning.
na agĩthiĩ na kabakũri kau kena cumbĩ, na nĩo mekĩrire tue wekĩrire. Haha ndĩrakenaga mũno tondũ harangenagia akanjĩra atĩrĩrĩ, Elisha athire nake akiumagara agĩthiĩ itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ macio. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Athiĩ itherũkĩro-inĩ, uga itherũkĩro-inĩ, the source, the beginning, kĩhumo kĩa mathĩna maku. Hapo ndipo sasa Mungu anadili na wewe. Mwathani arogocwo. Ũgũkĩhuna rĩngĩ nĩkĩ? Ũgũkĩhoha rĩngĩ nĩkĩ? Ũgũkĩũma rĩngĩ nĩkĩ? Angĩkorwo Mwathani aradili na itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ macio, the source, the beginning, maũndũ marĩa makubuataga, Jehova aradili namo at the source, itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ. Na nĩ kuga atĩa? Itherũkĩro-inĩ rĩrĩ rĩa maĩ, rĩu kumania na hau maĩ marĩa megũtherera nĩ matheru. Mwathani arogocwo. Arĩa megũkĩnyua mekũnyua kĩndũ gĩtheru, matikũhuna rĩngĩ. Mau maciaro, gwakĩgĩa maciaro, gũtirĩ gĩkuũ rĩngĩ, nĩ kwagĩa na maciaro. Bwana asifiwe. Nĩ twĩrĩirwo nĩ Ngai witũ that he is dealing with the source, itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ. Agĩikia cumbĩ kuo thĩinĩ, akiuga atĩrĩrĩ, Jehova oiga ũũ, nĩ ndathondeka maĩ maya gwata rĩu matikanacoke gũtũma kũgĩe gĩkuũ kana matũme bũrũri ũhunithie ũhiũ. Kumania na hau Jeriko, gũkĩaga mbugĩrĩrio, gũkĩaga kĩrĩro, tondũ maĩ mao nĩ magira. Ona tĩri wao, there was that new beginning. Gũkĩgĩa na maciaro. Mwathani arogocwo. The Lord says that there is no more suffering. There is no more challenges that are going to overpower you. No nĩ tũgũciara maciaro. Mwathani arogocwo. Na rĩu nĩ ithuĩ twĩhumbe matharaita maya ma mbara nĩguo tũciare maciaro. Twaga kwĩhumba na tũtaũkwo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gwĩkĩra gĩkĩ. Ihinda twĩhumbe, tũkoimagara twĩhumbĩte ũhoro wa ma, gako ka ũthingu, no twĩhotwo. No Jehova nĩ aratwĩrĩra ũũ, niĩ ndikũreka rĩngĩ ũcae, ndũkũhoha rĩngĩ, ndũkũma, ona ndũkũhuna, no nĩ ũkũnjiarĩra maciaro. Bwana asifiwe. Rogamai na igũrũ, gĩthomo nĩ gĩathira. Tunaomba mchungaji akaribie amalizie. Asante, Bwana wabariki. Unjara ure mwathani, unjara ure yetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Unjara ure mwathani, unjara ure yetereire Jesu kũigua mũgambo waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro. Ikio ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Nawe waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro. Thayũ ũcio thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku. Thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku. What a revelation. Praise the Lord. And what an insight ya kiugo gĩake. And the clarion call and the clarion statement nĩ atĩ ndũgwĩka atĩa. Number one, ndũkũma, ndũkũhoha, ndũkũhuna. Praise the Lord.
we mundu ni acaragia kiria kura nakio. What do you run with? Ati ndũgwĩka atĩa? Number 1, ndũkũhoha, ndũkũma na ndũkũhuna. Ngai tũhoe. Fungua kinywa chako wĩharĩrie ciugo icio na warĩrie mũciĩ waku ciugo icio na wĩharĩrie na warĩrie ona biashara ciaku ona kĩhiko ona ũtũũro waku. Maybe you are here contending with some issues, either nĩ mĩrimũ ĩgũkĩrĩire mũtũũrĩre-inĩ waku. Just speak the prophetic word. Speak the prophetic word. Onogoro nĩ kĩhiko gĩaku ũrona gĩtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. The clarion call is ndũkũma, ndũkũhoha na ndũkũhuna. Kĩhiko kĩu gĩtikũma, gĩtikũhoha, gĩtikũhuna. Ciana icio o ũrĩa ihana itikũma, itikũhuna na itikũma na itikũhoha. In the name of Jesus. Ona wĩtĩkio waku, ona iheo iria ciĩ thĩinĩ waku, iria Mwathani aikĩte as a deposit in you, ndũkũma, ndũkũhoha, ndũkũhuna. May the Lord revive us again. May the Lord bring newness in our sources. Twarĩria itherũkĩro rĩu, twarĩria hau haroima ũru wa gũkũ tũmohohe kana ũthinũke kana ũthire. Harogĩa na cumbĩ wa muoyo, harogĩa na ũndũ mwerũ gwĩkĩka ho. In the name of Jesus. Ndũkũma na ndũkũhoha na ndũkũhuna. The Lord is bringing newness. Tũrenda kwarĩria issues and situations. Tũrĩa ndungata ya Ngai Elisha etirie cumbĩ na akĩũtwara itherũkĩro-inĩ akĩũikia ho, na akiuga na akĩanĩrĩra Jehova nĩ athondeka maĩ maya. Maĩ maya nĩ matuĩka merũ. Maĩ maya biacara ĩno ndĩkũma, ndĩkũhuna. In the name of Jesus. The Lord, may the Lord speak to your situation. May the Lord speak to your marriage. May the Lord speak to your family. May the Lord speak words of life. Twaria muoyo. We speak life today. As we end this month of February. Twaria muoyo igũrũ rĩ mbegũ, igũrũ rĩ mbeũ. Ĩyo ĩtagwo we, ĩyo ĩtagwo kĩhiko gĩaku, ĩyo ĩtagwo ciana ciaku, ĩyo ĩtagwo wĩra wa moko maku, ĩyo ĩtagwo guo ũramĩta. Twanĩrĩra kiugo kĩa muoyo. We speak life prophetically. We speak life. Itũũra rĩrĩ rĩtikũhuna, itũũra rĩrĩ rĩtikũhoha, itũũra rĩrĩ rĩtigũthira. Jehova nĩ agũthondeka maĩ maya, nĩ agũthondeka tĩĩri ũyũ. Jehova nĩ agũthondeka. In the name of Jesus. Chukue mikono yetu mbele za Bwana. As we receive this prophetic message, tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ya ũrathi ũcio wario kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani aroteithia kũgĩa na muoyo. Mwathani aroteithia kũgĩa na muoyo. Mwathani aroteithia kũgĩa na ũgarũrũku. In the name of Jesus. Kiugo kĩa Ngai nĩ muoyo, ũninaga gĩkuũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ muoyo, ũninaga mĩrimũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ muoyo, ũninaga mũthiro. We speak life. We speak life.
In the name of Jesus. Kaitukire kibere yanka. As we let the Lord bring life. In the name of Jesus. Allow God. It doesn't matter the pain. Ya itora rere Elisha aragio horo wareo. Rere ria ne ria twareirwo munabii. With a big written statement. Makera ndungata ya Ngai Elisha. No rere ona bũrũri ũyũ twetereire atĩ nĩ ũkũgĩa na maciaro na nĩ bũrũri mwega wa gũtũũrwo. Maĩ maguo mena gĩkuũ. Maĩ maguo matingĩnyuĩka. Maĩ marĩa marahe riri bũrũri ũyũ nĩ makũninana ti makũrehe muoyo. God, we want to receive your word. We want to accept what you have said. Mwathani nĩ twĩharĩria ciugo icio tondũ ciumĩte we kĩhumo kĩrĩa gĩthondekaga maũru mothe ma mũndũ. Tũrenda kwamũkĩra kiugo kĩu gĩaku. Twoiga nĩ gitũ Mwathani. Kiugo gĩkĩ nĩ gitũ. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Mũkũyũ parish. It belongs to us. We accept it. Na tũrenda kũgĩa na wĩtĩkio ta wa kana. Tũrenda gwĩtĩkio guo oiga. Mwathani rĩu tũrakĩenda Ngai ũke. Ona ihiko citũ ciĩ kũndũ gwa tuonete no gũtũũrwo nĩ ithuĩ. Maĩ marĩa maratherera kuo no makorwo nĩ maĩ ma kũninana. Mwathani ona famĩlĩ iria watũheire ũgĩtũhe ciana na airĩtu. Ona tuonete na igakorwo irĩ ũteithio mũnene. Maĩ marĩa maratherera kũrĩ cio nĩ makũciũnũha na magũcinina. Mwathani matũũra marĩa twagũrire mĩgũnda na buroti. Twetĩkĩtie atĩ kũndũ kũu nĩ gwa gũtũũrwo wega. No maĩ marĩa macokete gũtherera kuo Mwathani nĩ makũninana. Mwathani biacara iria twanjirie tũgĩcianjia Mwathani tuonaga nĩ cia gũtũteithia. Maĩ marĩa maracitherera nĩ magũcinina na gũcihukithia. No nĩ tuoka kũrĩ we Mwathani. O ta ũrĩa andũ a itũũra rĩa Elisha mathire kũrĩ Elisha nake agĩtia a new bowl. Akiuga ĩkĩrwo cumbĩ. Agĩthiĩ itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ macio. We speak kũu kũroima gĩkuũ. Kũu kũroima ũũru. Kũu kũroima ithirĩro. Kũu kũroima kũninanwo. Kũu kũraninana. We speak to this source. We speak prophetically to this source. And we receive your word. Torea Elisha anĩrĩire hau itherũkĩro-inĩ. Akiuga Jehova nĩ athondeka maĩ maya. Na ithuĩ tũiga Jehova nĩ athondeka maĩ maya. Nĩ agũthondeka maĩ maya. Nĩ athondeka maĩ maya. Matikũrehe kĩhuno rĩngĩ. Matikũrehe mũninano rĩngĩ. Matikũrehe gũthĩnĩka rĩngĩ. In the name of Jesus. Mbeũ ĩno nĩ ĩgwĩtiria ũũru wa tĩri na ũritũ waguo. Nĩ ĩgwĩtiria rĩera rĩrĩa rĩothe ĩkũgerera. And we shall get the harvest. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũgiria mbeũ ĩno ĩgaciara maciaro. We are in for greatness. We are in for the harvest. We are ready to go to the harvest stage. Nĩtwarega kũhukĩra gatagatĩ. Nĩtwarega kũhunĩra hau twahandĩirwo. Nĩtwarega gũthirĩra kũu twahikire na kũu twahikanirie. Twarega gũthirĩra kũu twaciarĩirwo. Twarega kũhukĩra kũu twagũrire buroti na tũgĩaka.
twarega kuthirira kuu twanjirie biacara citũ na tũkĩigithia twaiga kwĩna maĩ Ngai agathondeka na mũico-inĩ megũtũtwara oh yes to the harvest stage. Yes, receive this word. Amũkĩrai kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai. Amũkĩrai ũrathi ũyũ nĩ wa Ngai. Amũkĩrai kiugo gĩkĩ nĩ gĩa ũcio tahenanagia, nĩ gĩa ũcio mwene muoyo, nĩ gĩa ũcio ũkũĩ, nĩ gĩa ũcio tũĩ kuma ihandĩro ritũ nginyagia rĩrĩa tũkagethwo. He knows the end even before he gives the beginning. Andũ a Ngai thiĩi na thayũ, thiĩi mwĩ wega-inĩ wa Ngai, thiĩi mũnyue maĩ mau ma gũtũma mũgĩe na muoyo, maĩ mau me muoyo, maĩ mau ma kũrehe mbeũ nginyagia ĩgaciara. Thiĩi mũkĩnyue maĩ mau thĩinĩ wa Jesu Kristo. Thiĩi mĩciĩ-inĩ kwanyu mũkenerere wega wa Ngai. Thiĩi ng'endo cianyu mũrĩ ũgitĩri-inĩ wake Ngai. Thiĩi mwarĩrie ciana cianyu atĩ itikũhuka na itikũhoha na itikũũma. Thiĩi mwamũkĩre cioneki njerũ cia biacara cianyu. Thiĩi mwamũkĩre ũũgĩ mwerũ wa gwĩka maũndũ manyu. Thiĩi muone ũtheri mwerũ wa maũndũ merekanĩire na inyuĩ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikarania na inyuĩ, kĩrotũrania na inyuĩ. Ona inyuĩ mũratũrũmĩrĩra mĩtandao-inĩ, kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrotwarana na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na gĩtũranie na kanitha wake Kristo rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen, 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 amen. Ni twarĩkia our service. Bwana Yesu asifiwe. It is always good to get out of the sanctuary with the word of God. Igũrũ rĩa maũndũ mothe gũcererwo na gũikara, walk out with the word of God. Praise the name of the Lord. It is life to you. It is life to you. Thank you mũhunjia witũ gwĩtĩkĩria Ngai akũhũthĩre na gũtũmĩre na nĩgetha tũreherwo ndũmĩrĩri ya Ngai. Thank you our EVC team. We continue praying to God that you are going to take us far. Na kũrĩa Ngai arakĩenda gũgĩtũtwara tondũ nĩ twĩranire tũtiũĩ, no ithuothe tũnyitane tũtongorio nĩ Ngai. Ithe tiguo tũigire. Bwana Yesu asifiwe. Tũkĩgeithia ũcio ũngĩ mũikaranĩtie, mũgeithie rĩu wega wega, ũmwĩre Ngai arokũrathima na akũhe wiki njega na akũhe kĩrathimo gĩake na ũgĩe na gĩkeno. You know, it is important to tell each other such words. Ũcoke ũmũririkanie district Wednesday. Ũmũririkanie district tondũ nĩ kũrĩ andũ mena mũtugo wa kwaga gũthiĩ district. Tũririkane na tondũ twathiĩ district ya mũico wa mweri, I challenge you gũkũria kana hene mwothiĩte ya the whole of this month of February. Have you gone at least one? At least one among us the four. Na ndũkĩagĩrĩire gũgĩtĩra, nĩ ũrakĩmenya ndwagĩrĩire gwĩka atĩa. And we are still insisting to our members, kindly take seriously
maũndũ makoniĩ kĩ district. Kindly take seriously maũndũ makoniĩ district, tondũ kũu nĩkuo tũmenyagĩra members aitũ na nĩkuo tũmarĩithagĩria. And may the Lord excite you to go to the district, to kũigua nĩ ũrenda kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ, na kũigua nĩ ũrenda gũthiĩ hau ngwatanĩro-inĩ. Nĩ twakiugire nĩ kũrĩ andũ makĩrĩ mawĩra very tight. Nĩ twakĩranire at least ũngĩkĩgĩaga na district ĩmwe kũhoya rũtha no keyohora ũgathiĩ, Mwathani no arĩgũteithagia na agakũrathima. Again, we are also exciting our members gũtungatĩra Ngai kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩkĩao. Position yourself to serve God. Tigaga gũka kwamũkĩra kiugo ta kĩu gĩothe twamũkĩra then ũikare o ũguo tarĩ ũndũ handũ ĩnyitĩrĩire. Kindly feel called. Igua wĩ mwĩte gwĩka ũndũ kanitha-inĩ wa Ngai. Jina la Bwana litukuzwe. Feel excited to serve the Lord. And feel na ngĩkorwo nĩ ũkwenda ũkĩhoerwo nĩgetha ũigue nĩ kũrenda Ngai agũgũteithia gũtungatĩra, my office is always open. Come, we shall talk and we shall guide you. Tondũ ndĩrahoya kanitha ũyũ wa Mũkũyũ that all of us, the Lord is going to position us to serve him. Jina la Bwana litukuzwe. Rekei tũtungatĩre Ngai. We don't know why he has planted us at such a time as this, and especially in Mũkũyũ parish. Mwathani arogĩgĩtũrathima na twĩke wega na tũtungate na andũ akwa makĩrĩ gũkũ, Lea wakwe gũkũ na Mĩguĩ na Waithĩra, kema mwĩke ũguo tondũ nĩ twarĩkia ihinda nĩ rĩgũthirĩte. Me hau wapigieni makofi, we can celebrate them na Mungu atubariki. Agocwo nĩ tuoka mũthia wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũhoera cai nĩgetha twaima tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kei tũhoe. Baba mwega na mũtugi, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ wambanĩrĩirie na ithuĩ, nĩ watwarana na ithuĩ na twatũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega. Nĩ thengio nĩ gũtũhe cia roho, ona rĩu Mwathani twĩna cai ona kĩndũ tũngĩrĩanĩria. Nĩ twagũthaitha Mwathani ũcirathime tũgĩcirĩa, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku na wa Mũrungu Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ũrĩa ũkũmũtongoragĩria gĩthomo nĩ Milka Njoki wa Cege. Mwathani amũrathime na mũgĩe na wiki njega. Na tũgĩthiĩ kũnyua cai mohoro kuma kũndũ na kũndũ, kaindĩrĩ woya indathi rĩu na rĩngĩ woyaga serviette caria harĩa ũgũkaiga. Nĩ tũrarutithia andũ wĩra mũingĩ mũno wa kuoya tũindo kũu ũguo. Ona gĩkombe ndũkĩige o harĩa hagĩrĩire, ithe tiguo ĩ, tiga gũciga kũrĩa ũguo kũndũ ũguo. Let us become good stewards, ithe tiguo ĩ, tondũ nĩ kaũndũ kega katũreka, reke gatige ningĩ kũgarũrũka gatuĩke ruo he mũndũ ũngĩ, ithe tiguo ĩ. May the Lord God bless you and be with you. Praise team. Rĩrĩa Jesũ agacoka ayera manage, na manage nĩ mũhando arĩa anakũra magathera o ta njata